sukuma matumbo ova mwenandania mbita kwa Sairanjeri nendia murenda na murenda turagura na 50 tukendia 10 murenda ngirana guku migundaini matharoko namo marauma kilo ciringi 30 ngendia na 10 mbita Beatrice Mweni kana nyina gituku agikungurwa ni thoko sukuma matumbo njo bakobe kamwe 10 tawa guku thoko tukagurirwo guku tukareterwa na andu ma migundaini bitagwa ni undu ni kunjite ibana ta matumbo rerera munene kobe kamwe 10 na tuguraga guku Kinjiro Kimani nyendagia ndania go kongurubani ndania kigo kimwe nyendagia 10 rĩu tũtana ukonyere Inooro FM ndonyo situ kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie na uguo niguo mathogora ma indo citiganite maregario ra thiini wa thoko citu ngikwendithĩria wonjoria mwega nie njitagwo Wero o wa Mwangi mathogora ma indo ndonyo-ini wareherwo ni Inooro FM mali aliona hamsini tuakiatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mnai mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Showa tago fantaskirago kuma Doha Qatar togo kumushie Richmond Virginia USA tago wa ilimo ule wikaraga kuria Boston ona ngogo tago joki alie ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar tago kefaya kuma Boston Massachusetts no turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita Kansas ndikagireria tafarira ya showa Yunagaredi juguna na karibu maigi kada thima ona ikatumamenya maundu maingi thank you Ngai yagoshagirwo uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi neumeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nemusio wotu ginotana Newe Gai Newe Jesu Newe Roho Githetinywa tatu Githeti ohoro wagikeno kinene mugohoretu macegera Akerwo wethiere na thayo Vire wakune morihe Modo watwereirwo kunyogwo Ni undu wa thire kuigiha Akabata na roro Naga ikoro kaitherero Irathero na ithwiro Hatari modo gemuria kiuria Githetiwe mwathani watumire ngoro ya kwege mwĩhoko Werutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na
Jesu Githetiwe roho Githetinywa tatu mwarutire wĩra ũyũ Ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩkoma O mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino ũirĩtuĩke orohio ya makwa Githetiwe mwathani watũmire ngoro yakwege mwĩhoko Wĩrutire nĩguo ũkwĩre Gĩtũrĩre na thayũ Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire Ũkĩandĩka nĩ mũrĩ Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe roho Githetinywa tatu mwarutire wĩra ũyũ Wokire ũkĩnjohora macegera marĩa ndohetwo nĩ ngoma harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩo Githetiwe mwathani watũmire ngoro yakwege mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githetiwe Ngai Githetiwe Jesu Githetiwe roho Githetinywa tatu mwarutire wĩra ũyũ Nĩwe Ngai nĩwe Jesu nĩwe roho Githetinywa tatu nĩwe Ngai nĩwe Jesu nĩwe roho Githetinywa tatu atatu marutire wĩra ũyũ nĩkĩo niĩ hana Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ Shua Halo nimekuja na tangazo muoneni kwa macho ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Newe Ngai, newe Jesu, newe roho Githetinywa tatu Githeti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ohoretwo macegera akerwo wĩthiĩ na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe etagwo Tony Cruz arũrwo original wa mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia arũrwo etagwo Githetiwe Ngai mũndũ ngĩmũria kĩũria arĩu karibu sana tũcũacũa twĩ hamwe mũthenya mwega wa Wednesday ya tarĩki 17 ũyũ nĩ mweri wa kenda mwaka wa 2025 how you doing aginya ciahande muda wa thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũcũacũa twĩ hamwe tũgĩe na ndereti itiganĩte ona nginyagia cia mawĩtĩkio
guku kwa Inoro nginyagia masaa yake 2289 Inoro KE Njuguna Irimo official mundu gwitwo Mukurino umuthi kunjiraga arokire kuria kundu gwitagwo Ng'arua njirire arokire kuria Ng'arua akiroka kuo ni undu wa gitumi kia mathiko twakimuohora twakimwitikiria nigetha agakihurukie mutumia ukuite itura riu o wa family ciao na ithu twakihita ati ni tugukirugamirira rugongo ruru o haria hothe ungikorwo riu ureke tucwacwe twi hamwe Mukurino kimutugo iraga ati ta kuma haha guthie kundu ta Nyeri hihi ni aguthie na hunduke agagitua ati ni kuma haha athie ahituke kuria gwitagwo flyover ahituke Girigiri ahituke Naikuru ahituke atige njira guthie Eldoret athie nginya Nyahururu atimire kundu gugwitwo Ng'arua akuria gwitagwo Gatero ati acoke agaruruke na kinye onginyagia guku Nairobi na hindeo egugithiete mathiko iciko ni kugeithia mundu gutuike ni mundu urathie gukaria hagi hihi no ukiuge ati ngukinya na ndigutithia ni muhiukie hagi njoke ngigaruruke but ugithie kundu kwina kaundu karathie na mbere ika event ka muhiriga kana ni mathiko kana ni uhiki of course ni ukina ihinda o inini ria gugitithia kundu kou. For that reason Mukurino twarie nake ta ndagika ithathatu guo thiru aje riu ni hindi araruga hari hetagwo Karagita ka Naivasha ndangimwira ndagagititimuke ndagakeguthirira bara agiuke okahora hiuritie na hari akihurukaga umuthi akihurukange tugithie na mbere anyhow ndirehoka kuri uri we ni kwega ndirehoka ati ni kuhorona ni kuri na thayo haguku kwa Inoro thumbi na ruhuho tigatu ndi handu nathie kurekia matawa Nairobi thiinie handu nathie ngunyititwo ugeni handu ngunyititwo ugeni ni murata wakwa a very prominent and practicing doctor murigitani wigikiro kia iguru muno twakiuna na ni mutumia riu murigitani ucio twakiuna iru agati atwambiriria kwarangia hau maundu ma mirire miikarire na gakihe mataro uria especially ithuĩ twagĩrĩire na mũrigitani ũrĩa rĩ nĩ ara double up ta mũtarani a counselor ajira atiriri na andu ta inyuĩ andu amarika manyu ni murehenia muno ati ni kwendwo mwendetwo ni endwa anyu hindi ya maramutuika majukumu maria kimutugo mangikorwo mari ma atumia kaundu kau ndinareka kerikirie wega ndoerera ndamuria tauga wegega ajira atiriri ni kuri general responsibilities iria ithuĩ riu araria horo wao we na andu amarika make maria ithuĩ toi kimutugo ni ma athuri na maya ni ma atumia especially na muthingi wa Africa, the African society, the African setup, the African people marika behavior na ne mari division of responsibilities ne mari mihaka na uria magaite mwikire wa maundu ni undu wa gitumi kiu muthuri riu ndirakwira normally kiria kingitiritwo ta norm normally muthuri na mutumia mangiuma na bara moke maingire nyumba at the very same time moke makuitwo ni gatuthi hihi tuge makuo ni gatuthi ni tututhi twiri mundu gake kana hihi ona magituranirwo moke makuitwo ni nduthi na obviously na of course normally oni dereva hau thutha ni mutumia
haria thutha biũ nĩ mũthuri mũthuri mwene mũtumia ũyũ no ningĩ nĩ gũthiĩ rĩngĩ ũkona mũthuri ũcio ũyũ nĩ ndereba ũyũ nĩ mũthuri o hau thutha biũ nĩ mũtumia rĩu nduthiĩ ngĩhana nĩ kũrĩa kĩrĩma mũtumia ũcio no ang'aũke nona ningĩ hau na ti hohoro normally mũtumia na mũthuri makinya at the very same time moimĩte na nja muda wa ta thaa 2:30 moke maingĩre kũu mũciĩ kĩmũtugo mĩhang'o ya kũgeria kũharĩria kanyamũ karĩa karĩrĩo ĩgũtuĩka nĩ mũtumia ũrenda gwĩka ũguo kana nĩguo tũmenyerete nĩ mũtumia ũreka ũguo nake mũthuri athiĩ akohore mbũri. Let's assume nĩ marĩ na tũbũri athiĩ akohore tũbũri na hau bwana ũyũ akĩruga ahore tũbũri ahingũrĩre ngũkũ cingĩre probably kiugo nĩ kĩhingĩkaga kamũrango kena kaingĩ thigatari kuri kaingĩ thigatari gakona tension hĩndĩ ciothe cia kwĩhinga nĩgetha gatari gakoge straight ũcio gathi kũingĩria mbũri akahingũrĩra ngũkũ cikaingĩra ĩto ciũmbĩte karũndo hau nja kwa ngũkũ. That is what we would treat as normal ati na ohore ngui rĩu yambĩrĩrie kũrũmu kũu no the opposite nĩ makinya mũthuri ambĩrĩrie kũharĩria tũindo mangĩrĩa nake mũtumia athiĩ akohore ngui na atonyie mbũri na hingũrĩre ngũkũ. Rĩu anjĩra atĩrĩrĩ you are being lied to, especially inyuĩ andũ anini inyuĩ mwĩna atumia ethethi. You are assuming that you are loved but you are being exploited by your wives. Na nĩ ndakira ũguo ndauga atĩrĩrĩ nĩ aina ngandengĩ na yatemetwo ta imera igĩrĩ mbere itũ yatemetwo ta imera igĩrĩ mbere itũ ndiatũnganire nayo ikiuma kũgũra tũcirio atĩ ĩthiĩ ĩhagĩre njahĩ atĩ ĩhagĩre njahĩ mũtumia akiumĩra wĩra rĩ akore at least nĩ gũtumbũka ciratumbũka njahĩ agĩre njahĩ mũtumia akiumĩra wĩra akore nĩ gũtumbũka ciratumbũka na nĩ mũthuri ũcio rĩu no. We have to unlearn some of those behaviors iria tũretumbĩrĩra ta andũ anini arĩa mena atumia arĩa magĩte atumia thutha ũyũ because kwagĩra njahĩ rĩ ona nĩ kaha gweterera cihĩe njahĩ na nĩ kũrĩ njahĩ cia mwanake. No. We have to unlearn some of these behaviors ona mutumia mũtwanĩte nake ndũkareke akue gĩbeti nayo mũkuĩre mwana. No ati akue gabagi karĩa kena tũindo twanyu na to mwana hihi mwathiĩ icera nawe ũkue mwana. No ĩyo ndĩrakũhe ĩtagwo masculinity. Not the toxic one. No. Masculinity. Urume. Mũtumia gũtuĩkaga atĩ nĩ arĩkua kamũhuko ga tũindo tũrĩa mwathiĩ natuo shopping mũgĩthiĩ gũcera gwa tata wanyu nawe ũgakua kana na ngoi. Wakua mwana na ngoi. No. Masculinity irakuririkania ati you must avoid and reject for that matter. Ito ku avoid ni undu umwe na tu ku reject ni undu separate ni undu different. Ku reject you have to reject masculinity, not the toxic one. No. Ati nĩgũtukĩrwo kidogo ndahota gũtukĩrwo kidogo
nituthire ngumbato twi ngumbato na mwarimu ni okire na handu horite mbia ni aracokera ithabu ria andu othe na niĩ ndĩagĩra namba 21 na ararumirira namba rĩu wĩke ũguo ũtigĩrĩre tuona nĩ twarĩa no ĩndĩ ajabana ongo nĩ tũkũrĩa mũthiĩ na hau kambi kana ũgĩtũmane na gatuthi karehe no ndũngĩtuĩka ũhagĩrage njahi akerwo wĩthiĩre na it should not be like that. Jahi, of all other things, come on. No. Tiridi. No kumurugira twanari. Eke tuguthirwo matumbe meri. Tukiririria mamu aonge. Muthuri urahagira kana ironi werutire niguo ugwire giturire no muthuri urahagira ndengu green ndengu green neheana mathaa mana Tariu mundu gwitwa Njoki Ali na korwo kuria gwitwa Virginia na korwo kuria Virginia USA aroiga nginya muhiki kana atia kana ona mutumia we ndũngĩingĩra ngari-inĩ ataingĩrĩte ukahingũra akaingĩra ugacoka ukaringithia well nacio ikiro cia bũrũri ta ũcio ta gũkũ gwitũ ciũrainwo ta thĩ na igũrũ well probably ona mũndũ ta Joe Virginia hihi nĩ augaga atĩrĩrĩ nĩ atuĩkaga atĩ mũtumia nĩ ũrathi wĩra nake mũthuri agatigwo. It is a bit normal thĩinĩ wa mabũrũri mau first world na marĩa mũtugo wao ũhana ta ũguo na tutikuga matige but ngaru kinamba muthuri handu hetagwo kwa Jefi akahagira kanaironi abana no masculinity dictates ati ndukae gwitikira kuoya responsibility cia mutumia ati atuika ati ni munogu ndekuhura nguo ukauga ati we ni ukuhura umunie no uhote no, it is illegal. Masculinity irakuririkania wega ta wega ati don't dare ati nenda kuma thaa igĩrĩ na kwĩna nguo ciroetwo ira citikaurĩrwo agathiĩ agakwĩra wanĩke githĩti ũhoro wa gĩkeno icio ciothe ndetwo ngũheagwo mũthĩ reta icio ngũheagwo nĩ life coach ndamũnyita mbaru ndamwĩra oya guoko reke njite rũbaru life coach anjĩrire cirekwo igume atia kũiga athiĩ kũngania tũkũ agatiga karia gagĩcemuka nawe hĩndĩ ĩyo ũguonaga vitimbi wetha icio ũkuonaga kundaribagia ati utinde ukirwa kundaribagia hĩndĩ ĩyo ũrerorera ahikia kĩhĩndĩ
na ngagwira ati utengure hapana. Masculinity irakwira ureke munyamu. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Heuge wiragwo nĩ Gĩkũyũ atĩ ũcio nĩ gĩkuũ araikia ndahi, no taũrĩtwo na njĩra hũthũ nĩ kuuga atĩ ũcio nĩ gĩkuũ arathaka nakĩo. Ta wĩciria andũ erĩ agima ti ciana magĩteng'erania atĩ mone nĩ ngari yao ĩngĩteng'era gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ndũgecirie ndĩraria ũhoro wĩgiĩ ngari cia mahenya, aca nĩ ngari cia kawaida. We tigana na itherũ rĩu tondũ nĩ ũgũkua matukũ maku matarĩ makinyu. Ica ikuhĩ nĩ twĩrĩgĩte kũigua ũrĩa kwĩrĩgĩte kũhanĩka kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga hĩndĩ ĩrĩa ngari igĩrĩ mũthemba wa Probox cia gũkua mũgũka irateng'eranĩtie na kĩrĩa kĩrarũmĩrĩire nĩ gĩkuũ. Kwoguo reke tũtige mahenya maingĩ ma gũtũikia ũgwati-inĩ. No ũcio warutire watho wa atĩ ngari cia mĩraa na mũgũka atĩ no nginya itwarithio na thibindi ya igũrũ. Ũrĩa warutire watho ũcio angĩkorwo wĩho, nguga aũthũrime rĩngĩ na ũtharie biũ tondũ nĩ ũtũreheire hathara nene mũno ya kuongerera cionje na tũburi gũkũ bũrũri-inĩ. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Aga. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Rĩu tũna ndagĩka mĩrongo acora nĩ inyanya itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ wega tũgĩkũhe ndeto njega cia kĩndũ gĩgwĩtwo Tembea Mombasa na SGR, courtesy of View Travel. Nĩ atĩ rĩu wĩna mweke wa gũcera kũrĩa gĩcũa-inĩ ukĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo SGR. Hĩndĩ ĩno ũgũcera kuo ũthiĩ ũkone kĩrĩa gĩtagwo The Magical Mombasa. Kana nĩ ũrĩ kĩũmbe kana hihi nĩ mũgĩthiĩ mũrĩ ta gĩkundi ta school holidays, ona kana kĩrĩa gĩtagwo team bonding kana solo relaxation. Ũguo nĩ gũthiĩ kũhurũka ũrĩ wika, gũtikĩrĩ na ihinda rĩega gũkĩra rĩrĩ harĩa gũcera kũrĩa gwĩtagwo Mombasa. Nĩ tondũ gũtirĩ kũragĩa mũikaikanio, koguo gũkorwo atĩ kũrĩ kwega na thogora naguo ndũkĩrĩ igũrũ. Nĩ tondũ nakuo gũtikĩrĩ na kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno kĩa aceri. Nĩ ũkĩrĩ na mweke wa gũcerio kũndũ kũingĩ nĩ View Travel kũrutia kũrĩa gwĩtagwo Voyager Beach Resort, Neptune Beach Resort, Pride in Paradise, ona ningĩ kũrĩa gwĩtagwo Pride in Flamingo. Kũu guothe ũracerio nĩ View Travel, na toguo wiki gagwĩkĩra booking, igagũbangira kĩrĩa gũkorwo ũkĩhũthĩra ihinda rĩrĩa ũgũikara, na toguo wika igagũbangira atĩ ona nginyagia nũ gũkwamũkĩra wona wakinya gĩcũa-inĩ.
ani ndo angitumi kiu mandikira SMS kana WhatsApp ona ningi no hure thimu kuhitukira 0703254254 0703254254 newe ganguririkania te namba oyo noyo namba ya kindu gigwitwo WhatsApp na ningi noyo namba ya kuandika SMS. Turakwira tembea Mombasa, tembea Mombasa na View Travel. Anikio turakwira ati you get exclusive rates and unforgettable experience. Ane kugate uramukira mathogora maria magiriru makiria anora ningi mwago nduri hindi one mwe ukauririkana ni ndo agitumi kiu tembea Mombasa na View Travel. View Travel, dream, explore and of course discover. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga digisia Maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Oduire wetu. Ne mareitara marade kameriko keke adiko isiti ya mwago ne biachi arume iradie kugeko ine biachi arume iradie kugeko etumiteku etaumire kereti otokiugaga nino etaumire kereti otokiugaga ucho Maitara godierito lido na inyoro Getigebo de kabona ngisokererio Ugage kwanyu no ndogo gutire mohu Murare ndogo na mohu iri mwemwe Imurare ndogo na mohu iri mwemwe Itumeteku Ikaumire kereti otokiugaga Aya Ikaumire kereti otokiugaga Mucho Ukiona ndogo menyate hari mwaki na wona mwaki ukamenya hari ndogo kae hiti etagerie ngi wa mutiri wakana muno ni wetu nyanyama iwakana muno ni wetu nyanyama itumeteku etaumire kereti otokiugaga dino etaumire kereti otokiugaga ucho Yatemaga mote watu wa maciara na iwe mwongoro ria yothe kinya ciehuru reke gwire ng'ondu ciake cia gohurũko macokererio mũkũhia nginya mũciure macokererio mũkũhia nginya mũciure ĩtumĩteku ĩtaumire kĩrĩti otokiugaga aya ĩtaumire kĩrĩti otokiugaga ucho Imidekwe oreke ngwire nigiukoteri Ni mareitara marade kameriko Keke adiko isiti ya mwago Ni biachi arume iradie kugeko Ini biachi arume iradie kugeko Itumiteku Itaumire kereti otokiugaga Itaumire kereti otokiugaga
Tumaitara gothie rito na inioro Getige gutheka bona ngicokererio Ugage kwanyu na ndogo gutire mũhu Murari ndogo na mũhu iri mwemwe Imurari ndogo na mũhu iri mwemwe Itumiteku Ikaumire kereti atokiugaga Ino Ikaumire kereti atokiugaga Mucho etagwo Joseph Kamaru aruru etagwo twaumire kiriti arura kinya gatha 11 hwaini guku ceceni hakuhi nawe ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũigue matamo ma mohoro thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũcoacoa gĩthaa gĩa kerĩ niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ rĩu arĩ thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Inoro hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 Minister wa mĩgũnda Alice Wahome augĩte ndarĩ na thiritũ o yothe ya kĩũteti na mũnini wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua agithĩtie kĩene mĩario ya Gachagua ũrĩa wĩrĩga kuga ndarĩ wĩra arutaga ministry-inĩ kuona ndaheagwo mweke nĩ mũtongoria wa bũrũri arĩtie arĩ mwena wa Mũrũka Kandara ta ũrĩa tũramenyithio nĩ ũguo nĩ kuga Joseph Wachira aliwekewa PS Mukaleji. Ruto haongei na yeye, anaongea na huyo PS. Sasa alikuwa anakuja kwangu, anasikia Ruto na PS wamepanga mkutano, yeye hana habari. Sasa Alice wetu amekaa tu pale, hana kitu anafanya, hawesaidia mtu, anahangaishwa, ananyamaza. Na kwa sababu ni mama yetu mzee, nikamwambia vumilia tu hapo ukule mshahara kwa sababu ya watoto. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mũthia-inĩ wa kiumia nĩ ĩroneka kũraraka minista Wahome ũrĩa wĩrehete o haha Mũrũka Kandara kũrĩa nĩ kũmuciĩ kwao gũcokeria Gachagua. Nĩguo andĩkĩre rĩu ũrakorwo nĩ tũrakĩrĩka rĩko nake rĩ mũndũ okaga gũgĩtangatha mũndũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ma niĩ tũtirĩ twaria na mũndũ ũcio kuma rĩrĩa umire thirikari-inĩ tunataka kuniangusha kwa kazi yangu hakuwa na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani na niye ndaregana nake completely. Mbona ukuje nyumbani kusema ninakulilia? Unataka nifutwe kazi ndio wewe uone mtu wa kufanya kazi na wewe. Na thengia wa Rigathĩ kũmũgathĩrĩria Wahome augĩte ndarĩ na thiritũ o yothe ya gĩũteti na kĩama kĩu kĩa DCP nawe nĩ mũruti wĩra mwĩhokeku wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Nĩorĩtie atongoria metheme na ũteti wa gũkĩrĩra atongoria arĩa angĩ hatarĩ gĩtũmi, akiuga muoroto wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩrie ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ mũingĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ amwe ya atongoria gũkũ andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Mũrũka Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri nĩ cerete gĩcigo-inĩ kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru gũthũrima wagĩrĩru wa ceceni cia borithi hamwe na mũikarĩre wa maobitha a borithi. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Gabriel Tongonyo augĩte muoroto wao nĩ kũngania mawoni ma maobitha a borithi nĩguo kũhũthĩka kũgacĩrithia wĩra wao. Na hĩndĩ ya gĩikaro kĩu maobitha gĩcigo-inĩ kĩu nĩ matarĩirie moritũ mao arĩ hamwe na wagi wa ngari njega cia kũmateithĩrĩria harĩ ũtungata wao. Ndeto makĩria na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna. Yo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Narok West Gabriel Tongoyo ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũthiũrũrũka ceceni-inĩ cia borithi citiganĩte ũthũrimi-inĩ wa wagĩrĩru wacio hamwe na mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgerera kĩgĩna gĩa thirikari nene. It is the duty of parliament to keep oversighting what they appropriated and whether the government money, the money
money of people of Kenya had been properly utilized and appropriated to serve the purpose that was meant to do. Ceceni-inĩ ya borithi ya Moro, ambunge aya magĩte na gĩikaro na maabitha a borithi na kũhe mweke maabitha aya kwĩitũrũra na kũheana mathĩna marĩa marĩ ceceni-inĩ ĩno. We don't have a reliable motor vehicle. And at this scenes, at night, maybe at 3, we are forced to carry these victims in our Land Cruiser, and it is not designed to carry injured people. It is not designed to do that work. But we are forced to do that because we cannot leave these people there. So some of them, even the Land Cruiser itself, end up hurting them more by the time we get them to hospital. I don't know how that can be handled, but we need a serviceable vehicle that can at least, when it comes to response to these accidents, it is swift and effective. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ atũgĩrĩtie maabitha a borithi nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ gũtungatĩra mũingĩ, akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũmahe rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra. And we want really to appreciate, commend you for continuously being committed, dedicated to service to wananchi, despite the little pay, the hardship areas, the very straining working environment. That is patriotism. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩgũkinyia mateta ma maabitha a borithi kũrĩ thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra mabataro mao nĩ mararũmbũiywo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, kuma Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Na maobitha borithi icigo-inĩ cia mbunge cia Kajiado ya ithũĩro na rũgongo nĩ magomithanĩtie mũingĩ nĩguo gũcirĩra ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio, na nĩ gĩikaro gĩtabanĩirio mwena wa Kiserian. Maobitha a wathani wa matũra makĩũria mũingĩ gũteithia borithi na ndũmĩrĩri cia imahamo iria ekinaĩ makoretwo makĩhitha. Wacuka wa Kĩari atũtirihĩre na ici. Taũni-inĩ ya Rongai na Kware, Kajiado ya rũgongo nĩ kwanyitĩte miaya mambĩrĩirie thabarĩ yao makuĩte bendera ya bũrũri wa Kenya, makĩhunjĩria mũingĩ ciĩgemainie na bata wa kũiga thayũ. Marĩkia gũkũ matumĩte thabarĩ nginyagia taũni-inĩ ya Kiserian, na haha maobitha kuma thirikari-inĩ nene na ya kaũntĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na ya ithũĩro, maobitha a borithi gatagatĩ-inĩ kangĩ magomithanĩtie mũingĩ wa gũkũ nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ. Kumekuwa na shida ya maongeo kati ya serikali na wananchi. Tunataka kuvunja hiyo baria, na ndiposa tumeweza kuja hapa siku ya leo. Matokeo ambayo yametokea siku ambazo zilipita ni matokeo ambayo zilikuwa nzuri, lakini kupitia maongeo, kupitia ushirikiano, wakati ambapo watu wana malalamishi tofauti, tunaweza kuwa na good channels ya kuaddress. Uici, wendia wa ndawa cia kũrebia na njũragano irecio iragia aikari gũkũ, no mũingĩ ũkiuga thutha wa gĩikaro gĩkĩ marĩ na mwĩhoko wa ũgitĩri kũgacĩra. Mũthenya wa mũthĩ no njuge nĩ wega, nĩ tondũ nĩ kwagĩa na kamweke gaitũ na nene aitũ matũtherera ngoro atĩ ona ũngĩtwara information harĩa ndũkae gũkorwo wĩna wasiwasi. Information ĩrĩa ũgũtwara ũkorwo wĩ ndũyũ ndũretigĩra. Tũgĩte makĩria na makĩria ma macira makĩrĩte 10 ma andũ kũninwo na njĩra citaramenyekana, njĩra cia magegania magateo rũĩrĩ haretwo demu. Ombi letu ni kwamba mkutano wa leo itatufaidisha sana kama wataungana pamoja ili waweze kuongeza ulinzi unayotosha. Ndio mama mboga akiwa kwa soko anakuwa na wakati mzuri wa kufanya biashara yake akiwa na amani. Mzee yote ambaye anafanya biashara ya usiku anajua kwamba niko safe. Munini wa kamishona Kajiado ya rũgongo Yusuf Mohamed agĩtĩtĩrithia bata wa ũnyitanĩri wa mũingĩ harĩ kũhukia ciĩko ici na kũrehe thayũ matũũra-inĩ. So huu mkutano imekuwa pia ni mlango mmoja tumeweza kufungua ili pia sisi kuja karibu kwa wananchi. Wananchi pia wajue viongozi ni kina nani anaweza kumfikia kama ako na ujumbe ama ako na habari yoyote ama ako na shida yoyote, nani anaweza kumfikia. Yangu tu ni kuhimiza tu venye mnaongea, give us information and then count us accountable. Tupeni information then mtuulize mmefanya nini. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado, getwo Wacuka wa Kĩari. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũa
Shoa Round 2. Uria mutiurathi ukurite urorete iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, nguo ciakwa rĩ? Yes. Maciũragia kĩ? Tondũ mendaga gũgũthurĩra kĩrĩa ũgwĩkĩra rĩ. No, Wadaro. Niĩ personally rĩ. Nĩ wathiĩ wathura nguo. Taman Kush rĩ. Yes. Niĩ njĩkĩraga thuti, ngĩthiĩ event, yes, na ngĩthiĩ kanitha. Yes. Rĩu matinda makĩnyona na turaki rĩ. Nĩkĩ thĩna wao nĩ ũrĩkũ? Na matuĩ kũrĩa wathiĩ na wathiĩ gwĩka atĩ. Na mũtui makĩrĩko nao. Waturo rĩ. Yes. Waturo rĩ. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ magũrũ makwa mahana mĩtĩ ya gofu. Matikĩrĩ mathaka mũno akao nĩguo mahana. No, na nĩ Kenya ndĩrekĩrĩte. No, ũngĩimagine mĩtĩ ya gofu ĩrĩa ĩkuo bũrũri-inĩ. Waturo mena mũtumia wa kĩbiko. Ũguo nĩguo maranjĩrire. Nĩ ũndũ wa kuona wĩna Kenya. Mũtumia wa kĩbiko. Na kĩbiko nĩ mũkũrũ wakwa rika-inĩ. No mũtumia wake anjĩrĩte, ndikĩ magũrũ macio mahana tarĩ mĩtĩ ya gofu. Niĩ ndinamarĩria. Araminaga nĩ mega mũno. Tondũ tarĩ ũngĩmera atĩa? Mĩtĩ ya gofu akĩrĩ kwagĩra ĩ mĩega. Ũngĩmera atĩa? Rĩu ũngĩmatindĩrĩra kĩna nguo nĩ ciaku. Atĩrĩrĩ Wadaro. No noguo wĩhumbĩte. Ndakũria kĩ? Nĩguo. Na ndiramenya wehumbĩra event ĩrĩkũ. Oh yes. Tondũ twĩhumbaga nĩ tondũ wa event. Yes. Tarĩu rĩ mũtumia wakwa rĩ nĩ pastor. Yes. No nĩ arĩ gakuo ekĩraga tũgĩthiĩ evening. Haya. Kau ndangĩkĩra gĩthi kanitha. Nĩ ka evening. Yes. Nĩ ka evening. Wacoka wa mũhũra mbica na waikia social media. Atĩ nĩgetha mũtumia wa bishopu oneke ũrĩa arahanaga. Kaĩ kũu tũrarĩ arĩ kanitha. Ona to ũguo wiki. Mũndũ rĩ nĩ atigane na mũndũ ekĩre nguo iria kwenda. Rigana kũrĩa arathiĩ. Aca mũndũ nĩ atigane na nguo cio ũrĩa ũngĩ. Mũndũ nĩ atigane na nguo cio ũrĩa ũngĩ. Yes. Reke mũndũ aikare ũrĩa arenda. Na maica nĩ twamahũrire biri. Sure. Wadaro hũra maku biri. Ona ataguo. Thengio. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani
38 na muhotani umwe ugitire mitito itu na njira nene guku Kenya ni gukehotaniro ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu cerera africachampionoftreesawards.org. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. No one not time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mention just so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Mugabo wa Muremi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales kwoguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Itua nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti menyua maĩ nĩ kwĩmunyenge imunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 tigetie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Nikugai agocagĩrwo. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Adui aliomba anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama. Na nilikuwa nimewawarn. Yeah.
adui aliomba anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema
nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Wetagwo Edith Wairimu, rũrĩtagwo Anitasimama rwakinya thaa 11 na dakika 26 gũkũra thikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Jora Mburu wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Kagwe na mũndũ gwĩtwo Fantastic Njogu, Steve Touch wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Gĩthum, Rachel Jenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Iraq Baghdad, Esther Karanjagwa Cairo, Baba Jao wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Heho Shopping Center. By the way, ndamenya Heho Shopping Center ĩkoragwo kũ. Mũndũ gwĩtwo Mary Michael ũgeithĩke mũno ona yoragwo kĩrĩo kuo mũno. Mũndũ gwĩtwo Esther Du ũgeithĩke mũno. Aloga tũkũgeithĩrie your father, your dad, ũgwĩtwo Irũngũ ageithĩke mũno. Jamrata Jose VP, mũndũ gwĩtwo Mũikia wa Mũthomi, auga andũ akũrĩa gwĩtagwo Meharate mageithĩke mũno. Ateri Njeri Mama Ketoto kuma kũrĩa gwĩtagwo Rũrũgũti ũgeithĩke na ũgeithie Tony ũndũmwe na Abigail na yo mamu ĩtagwo nyina wa Teresa. Yesu akasimama akasema ona bana ũgeithĩke na ũgeithanie kũrĩa Rũrũgũti anake mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Maina anake ageithĩke mũno na kijana gĩake gĩtagwo Austin. Ndionire twana by the way ndionire twana twa matukũ maya twĩna kaũndũ tũretwo tũmarĩtwa twega twa kĩrĩu tũrĩtwa modern. Nĩ hinya mũno ũkore rĩu kana getagwo Jeremia, probably twĩkuno they are not as many tuingĩ ũrĩa twakoragwo kana Zebedi kana marĩtwa mau magĩtene ona Samuel ono marĩtwa magĩtene. Rĩu ũkora kana kaĩtwo Austin, ũgakora kana kangĩ ta tũtũ twa mũndũ gwĩtwo Ateri Njeri atĩ getagwo Tony na kangĩetagwo Abigail. Ũgakĩigua tũmarĩtwa twega na tũngĩ tũgetwo Jaden na tũngĩ tũgetwo Kilian. Ũgakĩigua karĩtwa kau nĩ kega mũno ona gakwendeka. Ũkaigua karĩtwa kau nĩ kega kahĩ kau getagwo Jaden, kangĩ ndionire kaĩtwo something Kelly. Tũmarĩtwa twĩrĩ twa Gĩthũngũ, but please even us wagũtuĩka no wega gwĩta twana tũmarĩtwa tũu, nĩ wega ũthaka wa marĩtwa ũtwane na ũthaka wa mwĩcirĩrie. Na rĩngĩ kwĩna hĩndĩ ũthiĩ ũgakora kana kena karĩtwa gathaka takĩ no rĩtwa rĩako gatua gũspell rĩtwa ta Kilian, ũkaigua kauga X na getu. Of course ikĩro ũrĩa tũracenjia by the way, ũrĩa tũracenjia ikĩro by day. Andĩ wega mũndũ etĩkĩre gũtwarithania gũtigĩrĩra atĩ nginya twana twake nĩ tũra advance na njĩra o teyo. No ningĩ kwa advance mwana kwa advance ti kwaga handabu, hena handũ tũraina handũ tũraina mũthuri ũngĩ wĩtagwo Waweru wa Umoja Serious. Tugikora kĩhĩ tagĩa kĩndũ wanu kana hau tatu ũguo ta kĩhĩ kĩa wanu kana tu gĩatwĩraga wewe nyamaza
na ni wewe kwao ngiota kulega ndungihota kulega gukira gitiga gikira basi enda kwenu Saru ni uthire space-inĩ ya kĩhĩ kĩu ukabindwo witigire wigarite uguo giti-inĩ giti nĩ kĩarĩ handũ ha gwĩtirania ũguo kĩhĩ kĩu gĩgatambire hau kaũndũ kanyau gatambaga gĩgagũikarĩra kĩ hau igũrũ gĩgacunjuria tũmagũrũ haha gĩthũri-inĩ gĩkahana ũgĩkuĩte bibi ndege ũguo wagĩcukithia gĩkarĩra ningĩ gĩgakwĩra basi enda kwenu nilipokaribia hau tondũ gĩthire gwa kĩhĩ kĩu ũkamena ngarari kana kũmena ũkabindwo wĩtĩkĩre ona tũgĩtaga twana tũgĩtaga twana tũmarĩtwa twega na twa kĩrĩu na tũmarĩtwa tũthaka reke ũthaka ũcio ona kĩhanda buoneke icio kĩhĩ kĩragũkora na kahiũ ũkerwo wacha kundungiacirie Gatia, you see these things. Even as we advance, chemically na technology, like to advance. Ona ginya mitugo ya twana. Eka uguo gatia utuka githina. Kahi kagwira nyamaza. Nyamaza kan. Wewe nyamaza. Kaiguo ngari gakwira basi enda kwenu nagetagwo Trevor abana mundu ni kinuthia anyhow ugeithike mundu gwitwo bana mundu gwitwo Virginia ageithike muno akoragwo kuria gwitagwo survey etagwo Virginia Wanjiku akoragwo survey of Kenya ajira Destiny King akaoneka ritwa kega muno mundu gwitwo Alice She ona riu taritwa ta Alice riu ni ritwa ria gitene ni hinya muno wonekana kanini uguo ta kamia kena joka na thi atigagetagwo Alice. It is very rare. Ona Esther andu aingĩ ona mena marĩtwa ma gĩtene mũndũ wĩna karĩtwa ka modern kidogo ani mũndũ gwĩtwo Terry ona John no ria gĩtene ona Jessica ndiarĩiguĩte gabere hau batikũrũngu Thaa 11 ina dakika 33 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe reke tũkũhe ndeto njega cia kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo nĩ tondũ hĩndĩ yothe wathigĩrĩria kumagaria ciana ciaku kumagaria kĩndũ gĩgwĩtwo indo ciaku kana maratathi maku ma bata ona toguo wika hĩndĩ ya watuĩka atĩ nĩ ũkumagaria kana we mwene nĩ ũkumagara kuma handũ hamwe nginya hangĩ kwĩ mũthenya kana ũtukũ gũtirĩ na taxi ciĩhokekete kĩmera gĩkĩ igakĩra cia Wigo. Taxi cia Wigo nĩ wega ngĩkwĩra atĩ itukanĩte nginya na boda akũrĩ iria ciĩtagwo XL icio nĩ iria cikoragwo ciĩ nene ana cikuaga andũ aingĩ nĩ kũrĩ tũngĩ tũkoragwo twĩ tũnini twĩtagwo economy gatagatĩ ka ikĩro ingĩ nyingĩ mũno cia taxi o kũringana na ibata rĩrĩa we ũrĩ narĩo
Anigito uguo wika newe ngagwire ati taxi ici cia Wigo na itukanite na boda. Wigo boda. Wigo boda. Icio ni kindu gigwitwo nduthi, icio ni nduthi cia Wigo. Ciothe ugiciona kuhitukira kindu gigwitwo app. App. Application ya Wigo etagwo WEEGO. Ukumira thini wa Play Store kana App Store. Ugathie thabari ciaku wina ucamba. Download application ya Wigo kuma Play Store kana App Store. Ona kana utume kiugo Wigo WEEGO utume kuri SMS number 20425. Wandike kiugo Wigo utume kuri SMS number 20425. Utwarwe mwe kwa mwe ginya hari okuruta mutambo waku wa Wigo. Kule kwa Wigo totwe gutariria wegega turakwira let's go. Ngai yagoshagirwo showa Tago fantaskirago kuma Doha Qatar togo kumushie Richmond Virginia USA Tago wailimo uria wikaraga kuria Boston ona ngogo na ngogo Tago joki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago kefaya kuma Boston Massachusetts Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa Magaridi juguna na karibu maigi Kada thima ona itatumamenya maundu maingi thank you Mugabo wa muremi Matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua noguo ukoragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiota kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikario ndungi kahua kangiriho kuma 150 evariti menywa mai ni kwimunyenge munya ti mundu tangenda kulema kahua ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. showa kwendeka gutĩĩka na gucanjamũra o kũrĩa wathiĩ showa Rwimbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. My work is easy because I Rwimbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Rwimbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Rwimbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Ni moja jana, ni moja leo, ni moja asili yake ni Yesu Kristo. Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima. Najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume.
Shua.
Tugeshowa showa. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't be member. That's 100 BD with Aga. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni mushiwa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugeshowa. Love you. Rĩu tũna ndagĩka 14 itiganĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ kwa Inoro. Ũgeithĩke mũno mũndũ wĩtagwo Njenga wa Kĩgoco wa kũrĩa kanitha wa PDA wa Kangemi. Ageithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo, I greet you back. Na coke ũgeithĩke mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcũbi wa Gathambi wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Kirinyaga thĩinĩ. Usalimike sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagan ũgeithĩke mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangangi Musili, na mũndũ ũgwĩtwo Kamano Pano Wainaina, mũndũ ũgwĩtwo Mũgoka Njoro kuma kũrĩa gwĩtagwo Thubukia, ona ageithĩke mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Trocadero ũgeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eldoret. Ana mũndũ gwĩtwo Alice Shiwa Ihenya arauga tũmũgeithĩrie cũcũ wao ũgwĩtwo Alice Nderito, asalimike sana. Akuma kũrĩa gwĩtagwo Tetu. Well, I believe so. Akuma kũrĩa Rware, kejuge Rware arĩ guo. Na rĩu thĩinĩ wa ndagĩka 12 itigarĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ, nĩ wega tũkwĩre Vuka Boda na View Travel. O kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgũtwara nja wa bũrũri, kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo biacara, kana nĩ holiday, kana nĩ honeymoon, kana nĩ gũthiĩ kwĩrorera mbĩtĩka itiganĩte. Tarĩu kwa mũhiano kwĩna kairĩtu na kũndũ gũkũranie nĩ makĩte mũno, nĩ tondũ kairĩtu ga kũrĩa gwĩtagwo Radio Citizen. Kwĩ kairĩtu ga kũrĩa gwĩtagwo Radio Citizen getagwo QT Anne Njoroge. Kairĩtu kau tarĩu kwa ihinda rĩngĩ kũrĩa gwĩtagwo UK na gathiĩte nĩgetha gagacere kũrĩa gwĩtagwo Manchester kĩharo kĩa Manchester United. Nĩkuo gathiĩte gũcera kũrĩa gwĩtagwo the Old Trafford kũrĩa UK. Nĩkuo gacerete gathiĩ gũcera dressing room, gũthiĩ kwĩrorera kũrĩa andũ acio maigaga tũindo twao iratũ, jezi na kĩ ũguo. Mũndũ gwĩtwo QT akamakia mũno nĩ tondũ akoragwo arĩ wa mũmwe harĩ andũ arĩa nyonaga magĩthiĩ kwĩrorera mbĩtĩka makoima gũkũ magathiĩ tarĩu gũkũ kwa Inoro. Ndĩyũragia nĩ atĩa kwagaga mũndũ ũthiaga kũndũ ta UK athiĩ agĩtũtũmĩre mbica kũu UK akĩrorera mũbira.
Tariu mundu ya wanathie nja wa bururi guku kwa Inoro ni mundu gwitwo Mwalimu Mucwe, na Mucwe athiete Israeli. Mucwe athiete Israeli papa siri kuona ng'ombe ciatuikaga ciakamagwo lita 100 liters. Niwe thiete nja wa bururi mundu ngi wathigiriirie mundu ngi kurugu ndimenyaga nĩ atia na ta Citizen o makira kiroko na ningi ungiathie makira kira mundu ya rutha rwa ciumia igiri tu ta nuthu ta kiumia kimwe gakihuthire nja wa bururi mabũrũri na ti mabũrũri maya ma wana ati mundu etanganyika Tanganyika no hage kindu gia bata wathie kwirorera no ukorirwo hihi ugithie kuria Serengeti na hihi ni ugici tanya mwena uyu ungi tugeta wild beast andu aria wonaga mundu akiuma guku Kenya agathie mabũrũri maria ma bata mabũrũri mega bũrũri uranina ta mathaa 7 kana 8 kana 10 thabari-ini no ithui especially radio ni kigitumaga agikuyu aingi matithia adventure ati ume haha uthie kundu ta Iceland ukerorere ukona ngi thie ciothe mundu aguraga buroti ringi mundu ni atiganaga na maundu ta mau ugathie kuona uthaka wa mabũrũri mangi ugathie guthoma culture mawitikio ma China ugathie ugathome Buddhists ugathome ura metikitie uhoro wa Buddha uguo to hindi ciothe ati kugura buroti ati ungihutia 100 uramba kunengera mundu ta kahura ati ambiririe gugethera buroti agwethera buroti marindi ono gangire mari 100 umagata haho gathie ta South Africa kuruta Pretoria ugathi kwirorera uria thungu maikaraga kuu rugongo ruu ti hindi ciothe gwiciria uhoro wa uria ungitherema ati ndwenda gutigira ciana thina matuko maya turatura by the way ona mundu na endwa gure kindu onaki ni muhuthire kiu wina kio kwa ihinda riu ungituika ni wehera mundu amenye uria guika nginyagia ciana tau ndie ndehitire ati hindi ya ndigua riu nindacokaniriria wega njethe gaburoti taka 500 ndikahithe handu tukigutha miaka 50 nie ngigutha 50 kana uga 60 na kenyira irimwe kwa gutha 50 tukendie tuthie nja wa bururi tugacere ti tukaigia ati tukagaira mundu matuku maya ni murie kiu tu urona kwa ihinda riu uhoro wa kuigira mundu ceraga tembea ndikio twakwira vuka boda Atana View Travel ariwo kira kingi kogi gutwara nja wa bururi kana ni biashara kana ni holiday kana ni honeymoon kana ni kuthie kwirorera bitika kana ni mishamanio ya kimabũrũri school trips ona kana pilgrimage ni kumagara na itanya ria kiwitikio agutire handu na hamwe taratwarwo ni View Travel Dubai, Cape Town, Singapore, Malaysia ona kana bururi ungi wothe uri gikorwo utanyite guthie hura thimu andika SMS ona kana WhatsApp ni undu ohoro makiria 0703254254 View Travel Dream Explore Discover unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Mbu Gikoyo oi reure nie ngiumagara ngoguo ri ndiracemania na rika ria Thimioni uyu kuona haha Thimioni neno ri haha etagwo Mwathi ene ratuye mugambo ni
nĩ makenete mũno maroiga atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ mũratwĩra tondũ tũramwĩra atĩrĩrĩ mũtugo witũ wa gĩkũyũ-rĩ wa mahinda macio warĩ mwega na ti kuga rĩrĩa tũrahĩmbĩria maũndũ ma matukũ maya tũthũkie amu mũndũ nĩ amenyaga kũrĩa oimĩte no kũrĩa arorete ndoĩ akĩmenyera kũrĩa ndathiĩte rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ andũ akenu nĩ akenu mũno nĩ ũhoro ũyũ mũno ũkĩona rĩrĩa twatũraga kũrĩa live studio rĩ nĩ matwandĩkagĩra basi iria tũragwetaga nĩguo na magatũra tũcokere na makeni nĩ ũhoro ũcio ũguo nĩ matumaga thutha marĩ iki na he basi yatũtangire mũno na tũtionire mũteithia na twĩna reverendi gũkũ ndiramenya gwathire atĩa tũtiaumũkanĩirio wega yarĩ ya mũndũ wĩhoĩ waragĩrĩrio atuĩkaga nĩ atũmirwo kũndũ na twaragia ndoto cia kĩero gĩtune rĩu gwatuĩkaga nĩ atũmĩtwo kũndũ nĩgetha nake rĩu ningĩ akĩtarĩrio wega ũrĩa ũhoro wa kĩero gĩtune ũngĩthira na agĩteithĩka hau tũtiateithirio mũno rĩu tondũ makĩrĩa gũkũ ona mũndũ gwĩtwo karumbo no mwe wao ri ni unginake arakĩgĩire kare gwĩtwo Reverend Samuel Muturi wa Muiru na kamundu wa gwĩtwo Kamonde nĩguo na konjugua no kahota tabarĩra icio cia kanitha ona wa Nyũtũ na wa Fausto nĩ megũithĩrania andũ acio ũngĩkĩmoria matigũtũhe icio rĩu rĩ ũngĩkũhĩia ũtegũtenderia mũno rĩ nĩgetha mwathi amenye nĩ ndũ ĩno rĩ tũraririe ira ũhoro wa gũcokio ihu no tũtinatarĩria gũcokio ihu nĩkĩ reke tuoe mweke ũcio tũteithie mwathi gũcokio ihu mwathi kwarĩ rĩ mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu rĩ nĩ akoragwo agĩteithũranwo na nyina maũndũ marĩa rĩngĩ nyina agereire mwana ũyũ ndakana makore maũndũ marĩa mothe gĩkũyũ nĩ kĩamenyaga mũirĩtu akĩgimana nĩ ageraga ikĩro nyingĩ kana ona kahĩĩ rĩu nĩ atuĩkanagio na maũndũ macio ngo imo yakoyana tarĩ ya kũmũtuĩkania rĩu agĩũkaga agacoka akahana tatuo mwana rĩngĩ ona yakũigĩrwo ciero igũrũ nĩ nyina nayo ngo imo agathiĩ rũĩ ĩgacoka ĩgoka nĩgetha ĩthĩnjwo nĩgetha mara mayo arĩ wahanio na mena mwana nĩgetha macoka matuithanio nĩ mũtumia mũkũrũ nĩgetha agaticũka akaiga tua ndamũtuithania rĩu maũndũ marĩa ũkorwo akĩrongoria kana akĩaria araria mwana ũyũ nĩ amũtuithania na nyina rĩu gũcokio ihu nĩ kũheo rĩtwa rĩngĩ igeni na kuonithania na maũndũ mangĩ mageni ona kwamũkĩrithio mĩtugo ĩngĩ mĩgeni kagũgũthiĩ kũhana tarĩ ũhoro wa ũbatithio wa ũkristiano ũcio ona nĩ ũkĩrĩte wĩ kũnene mũno ona igua ngoima nĩ thire nginya kĩrũĩ na ngoima ĩno guoko na tũĩ nayo kuonayo na rĩu ningĩ ngoima ĩno nĩ marĩ ohanio nao na mara nĩkuona ta gwĩ kũndũ kanitha-inĩ mwana angĩohanio na mara na acoke atuithanio na rũĩ nĩ mekũribacaika nĩ mekuga rĩrĩ kĩũndũ kĩho magĩkũyũ rĩ mena nongorio yamo tondũ rĩu ndikuona ta makanitha marĩ nongorio tondũ makĩhana tarĩ ũkũngĩgũtwo na rũĩ na kanua no ruma handũ he ngoima rĩ na handũ he thakame na tatha rĩ hena kĩndũ kĩragwĩtwo kana kĩragongorerio tondũ magongona magĩkũyũ moĩkaine metĩkanĩtio na maũndũ marĩkũ rĩu gũcokio ihu-inĩ rĩ nĩ ta gũtuithanio na nyina nĩ ta kũrangĩrithio na kũrathimithio maũndũ marĩa egũkora tondũ ciana nyingĩ iria ciĩrũ itiũĩ maũndũ macio no nĩ itũnganaga na maũndũ itanagimara kana ciagimara maũndũ marĩa mangĩatomithirio na ngoima ĩrĩkũ kana marĩa mangĩahũrũrirwo nĩ ngoima ĩrĩkũ tondũ ngoima ĩyo yakuaga ithenya rĩa maũndũ marĩa mwana ũcio angĩona nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake studio cia Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Owangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamũica mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua
Riu ni ihinda riega tobe tuigue matamo ma mohoro maya tuguthomerwo ma thinacara hwaini tuguthomerwo ni mundu gwitwo Fidelis Ng'ang'a wanatocokereria githakia mwisho tuthie na mbere na gucocwa ni njitagwo Njuguna wa Mairimu riu ari thinacara hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro FM. Inoro hwaine. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũrĩ namo metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Maobitha a borithi nĩ marathuthuria ene ngari 3 na nduthi 1 iria icinirwo nĩ mũingĩ thutha wa ene gũkorererwo makĩmomora nyũmba ĩmwe itũra-inĩ rĩa Boma mwena wa Ndeia Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngari citharĩkĩirwo nĩ mũingĩ ũrĩa umerire gwĩte Kambu, no kũringana na wathani wa matũra nĩ gũkoretwo na ngucanio cia wĩgwatĩri wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda. Kũrerĩkana mwene nyũmba ĩyo arenda kũigatwo mũgũnda-inĩ ũcio na njĩra ya kĩahinya. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ aratarĩria. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere gũkũ itũra-inĩ rĩrĩa kĩa Wanda Boma Ndeia wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩire ngari ici 3 gũkorwo igĩcinwo oro ũndũ ũmwe na nyũmba ĩrĩa ĩ kĩanda wakwa gũkorwo ĩkĩmomorwo. Na ta ũrĩa tũramenyithio gũkinyĩria rĩu nĩ atĩ ngari ici nĩ imenyekete ene, no ene matirĩ mareyumĩria kũrĩ borithi mauge nĩ atĩa igwĩkaga mathaa mau hĩndĩ ĩrĩa gũkugagwo mbu ya mũikari ũcio ũmwe agĩtharĩkĩrwo na nyũmba yake yakorwo ĩkĩmomorwo kũndũ gũtiganĩte. Kwa marĩtwa njĩtagwo Michael Karano Kang'ara. Mũthĩ rũcinĩ he andũ matũbamĩire andũ tanamamenya mauma akũ, andũ mauma aingĩ andũ ta 50 mauma na bikibiki moka manjia kũmomora nyũmba itũ, ciana ciakwa ciĩ thĩinĩ. Kando na gũthũkĩrio nyũmba, andũ acio nĩ maire indo ciakwa cia nyũmba, radio, TV, gasi, mĩtũngi ya gasi, indo cia riko cia kũrugĩra na indo ingĩ itaramenya iria cingĩkorwo ciyĩtwo nyũmba-inĩ ĩyo tondũ matigire maharagania kĩndũ gĩothe. Amarĩtwa njĩtagwo Rũrĩnji Kang'ara wa Karano. Tũcokire kuona tirimbo iria ikũhũraga gũkũ na ivui. Rĩu nĩ kugĩrĩria tũkiugaga mbu tũgagĩteithio nĩ andũ a itũra. Andũ a itũra moka aingĩ biũ tũkiugaga mbu. Moka rĩ gwatuĩka harĩa he ngari ci haha rũgongo. Andũ a mobu mambata mateng'eranĩtie nao. Rĩu kũmeka atĩ nĩguo makinyire harĩa he handũ barabara ĩtarĩ ndĩku. Ngari icio ciaremerera makĩũra na bikibiki tũtingĩkwĩra nĩ ta cigana. Ici mũcinĩre ũrĩa icinĩtwo nginyagia gũtĩ kĩndũ kĩroneka ona number plate, no rĩu twĩna andũ a ũthuthuria mena ũjuci ũcio nĩ tũretĩkia nĩ ikũmenyeka nĩ ciao nĩguo andũ acio mahote gũkinyĩrwo ikinya rĩa kĩwatho. Hotete kũnyitwo nginyagia gũkinyĩria thaa ici, no nĩ tũretĩkia ũthuthuria ũkĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩu gitũ nĩ gĩkũhota kũmenya nĩ ao marutire wĩra ũcio na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia othe nĩ mekuoerwo ikinya rĩa watho. Hakĩrĩ andũ marathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri nĩguo kũmenyeke gĩtũmi gĩa tharĩkĩra ya nyũmba ĩyo gũka kũmomorwo mathaa mau ma kĩroko, na oho nao borithi magĩthiĩ na mbere kũngania ũira ũtiganĩte nĩguo gũkorwo gũkĩmenyeka nĩa megũkuithio mũtharaba na nĩa megũthitangwo kũrũmĩrĩra, amwe gũkorwo makĩoya watho moko-inĩ na arĩa angĩ gũkorwo magĩtharĩkĩra na gũthũkia thayũ wa mũingĩ. Kuma gũkũ nĩ kĩa Wanda Boma Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gĩceceni kĩa Jitume Hub kĩrĩa nĩ gĩa kũruta mawĩra ma nenda-inĩ kũhingũrwo. Nĩ ceceni ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari nene. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Waitha Kamacu akiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra na njĩra nene. Werũ wa Mwangi nĩ ũratarĩria. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, ceceni ya mawĩra ma nenda-inĩ ya Jitume rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo itũra-inĩ rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo maya makiuga atĩ nĩ magĩte na ũtiganu mũnene makĩria mĩtũrĩre-inĩ yao.
Nyamũ ĩno ya ajira nĩ ndeithĩtie mũno tondũ kamwĩra ndĩmenyete ndarĩ mũciĩ nditarĩ wĩra gũtirĩ kĩndũ ndekaga no ngĩigua atĩ kwĩna irathi cirathi na mbere na gũtirĩ kĩndũ maretia gũtirĩ mbeca maretia no marũa tu marendekana na ngĩambia gũthoma tũrathoma maũndũ maingĩ ta graphic design maũndũ ma AI tondũ ũguo nĩ ndonire wĩra last month actually. Maugĩte ceceni ĩno nĩ kũmakĩria gĩkĩro kĩnene rĩrĩ mawĩra maingĩ mathamĩirie nenda-inĩ makiuga atĩ ũgĩ ũrĩa mekwĩgwatĩra nĩ kũmahotithia kũgĩa na ũcindani mũnene thĩinĩ ya kĩrĩu ya tekinoronjĩ. Nĩ ũrakoraga imwana cikarĩte ya Indonesia kũrarĩ na crime rate irarĩ igũrũ mũno no rĩu thaa ici ũguo maũndũ nĩ macenjetie tondũ ayuthi aingĩ me engaged na program ĩno ũguo nĩ ĩramateithia makahota kũruta wĩra mathoma course icio ũguo makahota kũruta wĩra arabu me engaged so matirĩ na time nyingĩ ya kwa indo. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kiambu Town wa Ithaka Machua akiuga atĩ nginyagia rĩu mbeũ njĩthĩ 200 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na kũrĩa marabundithio hatarĩ marĩhi. Program ĩno ya gũkũ nĩ atĩ to mũhaka ũkorwo wandĩkĩtwo wĩra no mũhaka no ũke tu gũkũ wanyita computer ũgathiĩ through training ũgacoka ũgoka wathiĩ through training ũkahota kũruta wĩra na andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra this can be a side job so by the year I think the year 2030 gũkorwo tuona 23 million jobs cia online cia outsourcing. Hamwe na kothi iria marabundithio ni computer packages, web development, academic writing gatagatĩ-inĩ ka kothi ingĩ akiuga atĩ muoroto mũnene nĩ kũhĩtana na thĩna wa wagi wa mawĩra ũrĩa ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ na kũmakĩria gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Gũjitũmia center tondũ nĩ ũrĩa we gũtũma ta mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũkũruta wĩra na hinya ũguo kuona mbeca nyingĩ koguo gũkũ anake na airĩtu wa gũkũ mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ ngenu na program ĩno twambĩrĩria gũkũ Duberi twĩna ĩngĩ kũrĩa Ting'ang'a twĩna kũrĩa Rĩabai twĩna kũrĩa gwĩtagwo Kĩhingo twĩna ĩngĩ wĩtagwo harĩa Gĩcoco koguo tarĩu ĩno ĩgũkũ ĩna capacity ya andũ 300. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Duberi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ya Nkaroni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok nĩ mateanĩirie ndeto ikoretwo ikĩrĩkana atĩ itanda iria gavana wa kaunti ĩyo Patrick Ole Ntutu atwarire thibitarĩ-inĩ ũcio kiumia kĩhĩtũku nĩ irutĩtwo na igathamĩrio thibitarĩ-inĩ ũngĩ wa Sagamian. Matongoretio nĩ Mark Kirui na Sarah Towet maugĩte ũyũ nĩ mũhuhũra tambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Maugĩte itanda ici nĩ irateithia na njĩra nene makĩria atumia arĩa marathiĩ kũheo ciana thibitarĩ-inĩ ũcio. Ile vitanda vilisemekana imepotea iko na tunawaambia vijana wasiandike uongo katika social media. Our maternity wing is equipped with all the equipments. Right now we have some mothers coming to our facility seeking to deliver their babies here. So for those who are just saying some things in the social media that our pets were taken to Sagamian, that is not true. All the pets here are just intact the way we were brought on last. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Honoko Wednesday Tugeshua Round 3 Kiambu Kabete wa Karoli Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya no one time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do.
This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't messenger says so. Shua ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Tugikwamukira na tugikugeithia ni njitagwo wa Mbui wa Muturi ndauga tu tondu twina nasa Mary wa Irimo itherero kuma thibitari wa Santa Mo kuria mwena wa Keno Murang'a County. Na riu tukwenda kurora uhoro wigi njanjo ria tuthiete na mbere na kurora nigetha turore atiri ni kuga ati hi tari ngende koragwo na side effects kana iria tungita complications geithika na switu. Ni kwega muno wa Mbui ina nigenete na ithu tugakena tondu wa wira mwega muraturutira. Riu maita maingi ni tuinukaga na mwana thecetwo njanjo agakirira akahiuha riu ithu tukarigwo atiri ni njanjo ni mwiri uthukire ni vaccine njorue kana ni atia vaccine na njira nguhi kana immunization ni cigiaga na side effects. Otashindano oro yothe ri vaccines ni iri side effects na uririkane gaka ni kana kanini muno toka kugathesa na vaccine yenyewe no igwa ni twarana ni virus kana bacteria ni iri ruo muno muno gusiro nayo wana thesho tetanus fio we kwa jahide ode murito na yaturire ona ndiwe kana niri atiga riu angikoro we no aiguire oguo ri tajera kana na taingiire tu matheshaga ri ugakora ni combination we wathecetwo tetanus imwe but no ugakora kana kekiritwo nyamu nyingi muno so ni ikoragwo cina ruo muno uguo some of these side effects ni ruo ugo mwana ni akurira pio. Number 2, how ya theswo ri no hatunihe hakorohe hatune muno na ni kuri maibaga kugitheshwo itunihe na ndikaibe na ni kuri ingeiba then kuri aginao umenyo mwana a respondaga kiria tofauti no ri ungi uguo ni kuri ungi nake egutheshwo agie kindu twitaga abscess haha ni nginya tahangigia nginya mtumahira yes uguo kejuga side effects ciekuo and then twerana ni kuiba ruo na gutunihirira ni tugende twi mucina ni tuinuka na mwana otere mathecagwo yake rodio ni ate muka tocia na iriraga ciari magatwira umuthe ni ndramenya ni muthenya wa kuririrwo ndi mucie Mary witu ni tumaundu turiko simple igeka kana tuhuthu muno nigetha hote kuhoreria mwana uyu na ni ringiona ni kweha muno njuge ni ngumucokia thibitari Hedere wainuka na mwana ucio ri ni hakwa nyamba kwira mutumia kana nyina wa mwana kindu kia mbere kiria kina fata muno kurora ni urore mwana ucio akihambia ke urugari tondu ni kuri mahambagio urugari piu no gathi iguru uguo ni ndungiuka kliniki gwakwa winuki uthari dawa asa niguo tondu ni kunengagira dawa ngakwira after 4 hours wa mahaha ri thio mukundie tondu ruo obvious ni rukwanjia ndakuhe combination ya ruo na in case ahambia ke urugari na ngagikwira ukumuhe uno agia kuhambia urugari ri atunihe ri kutuniha gutire na thina ni gutuniha ko ni kuguthira aibere kuiba gutire na thina njira mundu kadatu na tumai ndugeki undungi ukagane tutora mikada atumia ni makona guoya muno he kanya mugatigaraga haria ukaigwa mundu akwira ni mwana wakwa thecirwo na hena githuku hare na gitire giathira na mwana no kuirara ndukuringana uria matuku meguthima thiete hatiga kutuni hari inakuanga very dark na rukinya mkigatigara ru no kuria shua mutumia tondu na woka ri hatiri no ndungi ingigwika no riu ri
hau hathece tuhangihana ni hekuruta mahirari ndukarare nake nyumba ndehera mwana niguo tumuhe dawa tondu kiu kihana riu ti vaccine hau riu ni kironda kiambia gwithegea na nino wagenia tondu maita maria mothe tuturite na unduire tuhoiragwo ati mwana ni heo njanjo ndubati gucoka ningi kumuhe dawa ingi ureke njanjo ya berute wira no wagenia kuga ati mutumia kana murekagiriria ino kiatari dawa ni ndetekira tondu kirio fati gukorwo menyete ni atiriri ni ki waheana no ki react na njanjo iyo agikorwo gitingi react nayo tiga kuherithia mwana at least riu ni undu wa technology no re maundu marathi makurite ona guo rigitani ugathio cenjetie tondu mwana ucio reke tuge ni akoragwo na ruo na ungiuga tu kumwirorero uguo thiku 2-3 onawe mwene ni ukwiherithia tugithe mwana uyu arera tu yarakiririra niguo no menye no ero-inainia but well done ginya thuri re responsible ni nyonaga ginya mwe marehaga atumia kiriniki ona nio mainainagia na nio mekunyita uthece atia mekwaya muthikiriria wa mamenya ndunjirire 22989 titagwa boy wa mutri ucio ni ugima mwega wa mwire wa twana wigemaini no horo igi njanjo na koguo ni waigua ati hindira ona uti mwana aku ni azindirwo ni njanjo kana side effects ndugakire mutware thibitari ugima mwega wa mwire ni kirathimo na tuma na Nasmeri kuma thibitari wa Santa Mo kurego mwena wa Keno. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Ori andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Riu gwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie gwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi ni o maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted. Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya mweri ukite wa 10 ni utanyete kuruguria njira cia kiriu niguo digital debt system kuramata mathire ma bũrũri. Mubango uyu karugurio hamwe na itemi ria thirikari gukorwo na account imwe ya mbeca niyo treasury single account TSA muoroto ari gucokanĩrĩria hamwe mbeca ciothe cia thirikari. Mwandiki mukaru wa ministry ya kigina ndagĩtarĩ Chris Kiptoo augĩte mubango ũcio ũkũnyitithania honge cia FMIS bengi ya CBK hamwe na Commonwealth Meridian Debt Management System ũndũ ũrĩa ũrionanagia ũrĩa mbeca ciraingĩra oro hamwe na kũhũthĩrwo. Kiptoo augĩte mogarũrũku maya mekunyotha mũrutĩre wa wĩra kweheria wĩra mũritũ na kũrehe ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ. Ngorono ya wonjoria Abunge nĩmatuthũrĩte ciũria ciĩgiĩ kwendia gĩcunjĩ kĩa 29.2 harĩ igana kĩa kĩganda gĩa gũthondeka thimiti kĩa East African Portals Cement EAPC kũrĩ mwonjoria wa kambuni ya Kalahari kuma Tanzania. Maugĩte mũtaratara ũcio nĩ wagĩte waragania na wona cia icio ciendio rĩu kambuni ya Tanzania ũkorwo na cia gĩcunjĩ kĩa 41.7 harĩ igana kĩa kambuni ĩyo. Abunge marauga wona wendia ũcio wakinyanĩrio nĩ kũiga ũgwati-inĩ ũcindani wa bũrũri wa Kenya gũthondeka thimiti kuna thirikari nĩyo nyene gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa cia kambuni ĩyo. Arũgamĩrĩri a kambuni ya East African Portals nĩ merĩte kamĩtĩ ya bunge matiakuruhanirio ũndũ ũrĩa ũrarehe ũgwati nginya wa kũrwo nĩ mawĩra. Ngorono ya wonjoria
Arĩmi a ng'ombe cia iria kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ macakaĩte ikinya rĩa kambuni ya UKCC gũcererwo kũmarĩha mbeca ciao cia mĩeri 2. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arĩmi gĩa Kenya Farmers Association KFA Kipkorir Menjo augĩte gũcerithĩrio kwa mbeca icio nĩ kũhutĩtie ũrĩmi wao kumana na wagi wa mbeca cia mabataro hamwe na gũtumberia mahiũ. Rĩu nĩ moritie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yaiga mĩtaratara ũrĩa mbeca ciao irĩ makinyagĩra mategũcerithĩrio. Sababu wengi wa wakulima sasa wanaanza kuwa na shida ya kulisha ng'ombe, kupea vet services na kufanya mambo ya kuosha kwa mambo ya dip. So hii yote itachangia kutorora kwa the industry na inarudisha sisi tena nyuma kama wakati ule wa 1990s and 2000. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Guru Gayari
nyai Ojohe no twile matagiduli Tegedho kiredona mami vitu gesiara gyo mahadai Kayara dimewira wa moko makwa Mami vitu gesiara gyo mahadai Kayara dimewira wa moko makwa Mami weka yakere wadutire kurunga yari dumai Mami okere tatumi yangiri komi Ye wadutire kurunga yari dumai Mami okere tatumi yangiri komi Lako ekendo kenini Mami amokagera na koro derue Siado goletio raga ikombe Kothenya no gakea Kaya neile mami kothe mukoyoe Kore age no kanyuera ndainingi Kaya neile mami kothe mukoyoe Kore age no kanyuera ndainingi Mami wengai yakere wadutire kurunga yari ndumae Mami okere te atumia ngiri komi Ye wadutire kurunga yari ndumae Mami okere te atumia ngiri komi Otare siake neigeirwa kegianire dekakuakorai Aja bekuago na matanya Mami nejoe kwende ugekagira nguo cia botikie Otige gwikiraga cia mitumba Ugekagira nguo cia botikie Otige gwikiraga cia mitumba Mami wengai yakere wadutire kurunga yari ndumae Mami okere te atumia ngiri komi Ye wadutire kurunga yari ndumae Mami okere te atumia ngiri komi Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua etagwo Peter Kigia wa Esther arũrũ etagwo mami wa njiarire arwakinya ndagĩka 28 thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ kwa Inooro. Karibu sana gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya Shua niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairino na atĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩikarĩre nĩ wega ngũkundia riboti haha nĩ tondũ nĩ kwĩgie mũno especially matukũ-inĩ mana kũrĩa gũturũkia nĩ tondũ maita maingĩ kĩmunyaka oro ũguo nĩ ũthiaga ũgatũngana atĩ na mweke fulani wa wĩra, tuge kwa mũhiano thĩinĩ wa honge cia thirikari, tuge kwa mũhiano thĩinĩ wa thirikari cia kaunti, tuge kwa mũhiano thĩinĩ wa wabici cia kanjũ, tuge kwa mũhiano kambuni rĩu ta gũkũ kwa Royal Media Services, kana ona hihi kambuni ĩngĩ o yothe, nĩ tondũ kambuni naguo bũrũri ikĩhana mahuti, ũgakĩona mweke na ũkambĩrĩria kũrutaga wĩra kũndũ kũu. It is very important ugakoragwo na kaundu kangi wikaga nja wa wira ucio wandikitwo, kwa muhiano ati urutaga wira kundu wa ndofi, wandikitwo ni kambuni ihuraga matonyo, kambuni ya ndofi niwe kwandikite, nawe ni wigiriki waku kiumbe riu we mundu umenye kaundu kangi ungika nja wa ndofi eno itorona ni kambuni ya mundu ungi ukorwo na kaundu kangi ungika.
gakuharĩrĩrie nĩ ũndũ wa matukũ maria we utagakorwo ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa ndofi ĩyo. Reke nguhe mũhiano mwegega. Tau kwa mũhiano wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa thirikari ya kaunti, thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a, tuge kwa mũhiano Murang'a, ahũthĩre kuo kwĩ mũhiano, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a. Na tondũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩ, nĩ gũkĩruta kuo wĩra tuge kwa mũhiano nginya ũkinyie mĩaka 60 kana 55, ũgĩcoke ũkĩritaĩ, ũtige gũcoka kũruta kũndũ kũu ũgĩtarĩrwo mbeca ciaku cia pension cia NSSF, ũtarĩrwo mbeca ciaku cia kĩndũ gĩgwĩtwo benefits, tũciĩte benefits generally, ũtarĩrwo cituĩke ciringi 200,000. Tuwe kwa mũhiano, nĩ mũhiano, no cingĩhe hihi na kũnene kana no inyihe, tondũ ũngĩkĩandĩkwo wĩna mĩaka 50 ũkĩrute mĩaka 5 ũkinyie 55, benefits cia ciringi 3,000,000 ndũngĩkĩonerwo. Nĩ gũgĩcoka ũritaĩ. Hĩndĩ no waritaya, ngoro yaku ĩgakũhenia atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa kũneo ciringi 500,000 ũthiĩ ũkambĩrĩrie kaũndũ karĩa ũngĩambĩrĩirie wĩ mwanake. Atĩ rĩu nĩ hĩndĩ wenda gũthiĩ kũrĩmaga gĩtũngũrũ na roko. Wenda gũthiĩ kũrĩmaga gĩtũngũrũ na roko, hĩndĩ no ĩna mĩaka 55. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrakoretwo o hĩndĩ ũrarĩkĩtie ga project ga gwaka ũrakĩte Joska. Koguo mũciĩ waku wĩ Joska, no nĩ ũrenda gũthiĩ kũrĩmaga gĩtũngũrũ na roko, kana kũrĩma waru, kana kũrĩma mboga, kana whatever, kana ngano kana ona ngano kũrĩa na roko. By the time ũrakinyĩrĩrwo nĩ gũthoma na kũmenya ũrĩa thoko ĩyo ĩrutaga wĩra rĩ, ciringi ciaku 500,000 wahota gũkorwo nĩ ũninire, wĩitĩke kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa rũhoyo na kũhoyaga, nĩ tondũ nĩ wĩharĩria hĩndĩ ĩrĩa ũcereirwo mũno. Nĩrĩ na mũirĩtu ũmwe nyendete kwĩrorera mũno, ũkoragwo arĩ wakiri, mũirĩtu o mũnini, reke ndĩmwĩte ta wa mĩaka 35, tuge kwa mũhiano mĩaka 35. Akoragwo arĩ wakiri na nĩ acokaga karĩithia ngũkũ. Nyendete kũmuona TikTok, ngathiĩ ngĩrorera, ngamuona haha thĩrĩte, ekĩrĩte nginya kanyamũ karĩa mekĩraga kĩongo na gĩtonyo kĩrĩa kĩa mawakiri. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ mũgũnda akĩrĩithia, akĩrora ngũkũ, shamba kwa ngũkũ. Ndũrabatara gwĩka take, ona ndũrabatara kũrĩithia ngũkũ, nĩ tondũ interest yaku nayo ndĩkĩrĩ hau. Hihi we ũrĩ wa kũrĩithia mbũri iria ciĩtagwo ndomba, kana hihi interest ciaku nĩ gũkĩhanda mbembe, kana na interest yaku nĩ gũgĩkorwo na handũ ũngĩkĩiga nduka wendagie cereal, tuge kwa mũhiano. But ũngĩtuĩka atĩ hĩndĩ ũgũthire mĩaka yaku 50, nĩguo ngoro yaku ĩragũthethũra ũhoro wĩgiĩ mawĩra mangĩ ũngĩruta nja wa wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo formally, then ngoro yaku nĩ ĩharĩrĩirie gũgatũra na mathĩna maingĩ piũ. Na hau augaga atĩ rĩu nĩ ũkwambia kũrĩithia ng'ombe, ũkerwo hena ng'ombe woneirwo nĩ ya 100 rĩa 20, ũkauga ũkwenda 2, ndũĩ na 500, ũkauga ũkwenda 2, ũkauga rĩu icio nĩ 320, nĩ ũgũtinatinĩrio wenderio 110. Ũkauga icio nĩ 220. Ng'ombe iria igathiĩ igakorwo atĩ rĩu actually nĩ irutaga iria rĩingĩ, no iria rĩrĩa irutaga rĩingĩ nĩ tondũ wa condition iria cikaraga kũu cigĩtwo nĩ mwene. Ci performaga wega nĩ tondũ wa condition iria cigĩtwo nayo nĩ mwene. Ũkahuria ng'ombe 2, ũgacoka wainũka nacio, ũrĩa araciheaga soya beans, agacihe Rusan, agacihe kĩndũ gĩgwĩtwo daily meal, cikaheo kĩndũ gĩgwĩtwo Poland, ya kuma Uganda kana hihi ya kuma wherever, nawe ũgoka ũgacireta bureni
na expectation ici ya lita 30 o muthenya ikambega kunengera kindu 18 out of that iria uwi iri ta warning ati njire utunyitite nawe ni ya muthiro. Eventually mbeca ciaku ugacinina na project ya tuhu. Riu handu haria urutaga wira uria wandikitwo formally, please do the honorable thing, do an honorable thing ya kugia na handu hangi uraruta a source of income, ti nigetha utonge no nigetha ugie na experience ya hindi ria ungikorwo tari hau ri. What would be your state ungikorwo ugiikara maisha mahana ta atia? Ungikorwo wandikitwo kundu aga ni kiria urithagia ng'ombe kana mbata. It is important nawe wona ni kaundu kega ugakomereria matumbe matatu ukainukia kwanyu, at least ugie na handu ungirutia kugituika ndukuruta wira kuu kwa mbata hindi but now ithuĩ turenda turitae niguo twambĩrĩrie gũthĩnia andũ na kwandĩka SMS cia kuga atĩ kama do you remember, I remember very well, you left me agatia atĩ niĩ ndagũteithagia. No, just invest when you can. Wiharirie no haririe ngoro yaku kuruta mawira nja kuria kimutugo wandikitwo. Learn that one. Nĩ gĩthomo gĩkũndũ kũraya mũno na maita maingĩ ti rĩrĩa tũkĩendete, but at some point thĩinĩ wa thabarĩ ya ũtũũro you will not be where you are hau ũrĩ kwa mũhiano ta hau ũrutaga ta ũmũthĩ ta mĩaka hihi 10 hagakorwo he kĩganda kĩngĩ no ũmũthĩ ũyũ nĩho ũkĩrutaga hihi mĩaka 5 hagathira na gĩthurano kana atĩa. Talk about these issues, think about them, wĩcirie ũrĩa ũngĩruta wĩra ũngĩ nja wa kũu wandĩkĩtwo. Tarĩu mwarimũ Njagoni nĩerega kũritaya, angĩtuĩka atĩ ngoro-inĩ yake ndeharĩrĩirie ũndũ atĩ egũthiĩ kũritaya rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria angombe niĩ na hihi angomba rita rĩmwe angombe rita rĩngĩ nyone na mwarimũ nĩ aritũhire rĩrĩ rĩngĩ ndũgũ itũihwe nĩ tondũ nĩ aregire gũgebanga matukũ-inĩ make marĩa abataire gwĩka ta atĩa. Athinacara hwainĩ na ndagĩka 38 gũkũ thikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Gĩthaa gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico gĩa tabarĩra ya Shwashwa. Nĩ tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na the Super League mugure wa Karuiru. Tukwambĩrĩria na riboti cia gĩkeno kuma mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, kũrĩa macindano-inĩ ma mahenya marathiĩ na mbere. Gĩkabũ gĩa bũrũri kĩa ngoga cia thahabu gĩkĩandandũka na thahabu ya kana kuma kũrĩ Nyarari ya ihenya rĩa mita 300 kũrũgama gĩko na Mae Faith Cherotich akinanio Kadongo ũrĩa wandĩkithia ihinda rĩega rĩa macindano arĩ ndagĩka 13 sekondi 51.59. Faith Cherotich of Kenya, the youngest ever medalist in the World Championship steeplechase in Budapest, is going to be the winner here in Tokyo. She's run away with it. 8:51, phenomenal from Faith Cherotich. Winfried Yavi coming back for a tired silver medal, and it is a medal for Ethiopia. Ngoga ĩngĩ bũrũri wa matha ũmũthĩ nĩ ya rũthuku ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 mwena wa arume kuma kũrĩ Reynold Cheruiyot. Hau gabere Julius Yego njoria ya gũikia matimũ akĩrutĩra mũtambo-inĩ wa YouTube nĩaingĩrĩte ikereka-inĩ rĩa finals mũthenya wa rũciũ thutha wa gũikia ũraihu wa mita 45.96 gĩkĩro-inĩ gĩa qualification. Rĩu bũrũri ũkĩrũgamĩra namba 2 mũrũgamo-inĩ wa ngoga wonganĩtie ngoga 7 nao USA marĩ mbere na ngoga 10.
Namo macindano ma mithako itiganite ya bunge kuma gitaru-ini kia Afrika ya irathiro magathiganirio mucini wa Kampala, Uganda mweri-ini wa Dithemba kwambiriria tariki 5 nginya tariki 17 mwaka uyu. Mathako maya makirehe hamwe a bunge kuma bunge-ini cia mabũrũri ma Afrika ya irathiro kuringana na itua ria speaker a bunge ici mabũrũri maya muthenya wa ira. Number 2, we did agree that the sports as they normally do come in December. This year sports will start in earnest in Uganda on 5th of December, running for 12 days to about 17th, 18th of December. We also did agree that the Joint Planning Committee, which brings together members of parliament from all the 8 countries, will meet as soon as is practically possible and in any event not later than the 22nd. Ja wa bũrũri thutha wa kĩrabu gĩa Chelsea gũikia ja mũthaki kuma Ivory Coast Nicholas Jackson rĩu maratũngana nake maitho kwa maitho mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya gwetha kĩrabu ngũthi Rũraya UEFA Champions timu-inĩ ya Bayern Munich. Jackson atonyire Germany mũthenya wa mũthia wa kũhingwo kwa dirisha ya thama na thũgũrĩ ya athaki Rũraya Asade Thiru na Munich agĩkuruhanio ũhotani-inĩ wa bao 5-0 magĩthaka na Hamburg akĩingĩra ithenya-inĩ rĩa mũthaki Serge Gnabry ndagĩka-inĩ cia kũhurũka. Ngucanio ĩngĩ rigi-inĩ ya Champions League ũtukũ ũyũ PSG mekũnyita ũgeni Atalanta kuma Italy na ojoru wa sharigi ya Ngeretha kĩmera gĩthiru Liverpool matindikane na Atletico Madrid. Amuthia midfielder timu-inĩ ya bũrũri wa Ghana na kĩrabu-inĩ kia Villarreal Thomas Partey nĩareganĩte na thitango 5 cia ũnyitani wa kĩahinya mbere ya igoti rĩmwe ũmũthĩ mwena wa London. Partey athitangĩirwo kuhama kĩmwĩrĩ airĩtu erĩ gũkwa gĩtharĩkĩra ũngĩ wa gatatũ. Waganu ũyũ mũthaki ũyũ wa tene kĩrabu-inĩ kia Arsenal akĩrĩka kũũtabania mĩaka-inĩ ya 2021 na 2022 hingo ĩyo gĩtungata na The Gunners. Akĩaria igoti-inĩ rĩa Southwark Crown Court, Partey areganire na thitango cia kĩhũthĩra rĩtwa rĩake na tariki ciake cia gũciarwo. Partey thikire ngucanio ya Hawaii Villarreal makianio na bao ĩmwe hatarĩ macokio nĩ Spurs at Tottenham Hotspur Stadium. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady Mugure wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionoftreesawards.org. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima. Gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inooro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa. I'm gonna hold on
to Jesus. Hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on. Hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. In this troubled world we live in, nothing seems to make sense. Many looking for the way, searching to and fro. Sometimes this rope I'm holding seems to be slipping, but I'm gonna hold on tighter to the only hope I know. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. Oh, Satan keeps on talking, saying you can't make it, trying to convince me there is no use to try. But I refuse to listen and keep right on going, trusting and believing in the Jesus not so tight. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathiĩ. Shua icenio ria thogori, tukimurika thogori na njira nyandanduku, uthereme biacara-inĩ yaku. Muthikiriria ngwihoka ni watinda wega ni hwaini mwega twocenie thuguri ni njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Kiumia giki turathie Buruguto tondu na maisha marenda tuthie Buruguto mwena-ini wigie AI na moteithio maria tukuhota gukorwo tukiona. No ni njui andu ni makiraga na makona tayari ndamathia tondu kindu kiria andu matekumenya ni gukihura makihuraga. No riu turerwo tuhimbirie na twaga uguo twinja ya muthako. Riu no nginya tuhimbirie ri guoya witu ni ati ikwaya gutuika niyo njira iria tukuharira tutunyeirwo indo kuo na twikirwo maundu mangi. Robert araigire we ni akoragwo arugamirire mwena wa cyber security na ni ngwenda tugeithie na tutware mwena ucio na njira nguhi. Karibu. Wi mwega muthikiriria o ringi amaritwa njitwa Robert Mungai nyumite E&M Technologies Tatu City na ndugamiririe horo wa technologies na cyber security. Tukira cyber security ni tuge ni muturire na cyber security yanjagiriria hariwe kuma we kiumbe thimu-ini yaku igoko uguo nginya muikarira uri urarigania na andu ari angi. Wambu yugirwa muikarira uri turi thaa ici AI ni urehete kindu gitagwo changamoto kwigitira. Ni urona nginya Central Bank ikiuga bengi ni iraiyo we mwenyewe thimu yaku ikahuthirwo kuiya uthitangagwo ni maundu to ikoraga wikiritwo CRB na nduru wako baroni na ni thimu yaku yakire atia yakombire. Ni wega muno kumenya kindu gitagwo tumitaga cyber hygiene. Thimu yaku ri uramihuthira atia. No njira muthikiriria tiga ukenagirira o hingo ciothe watumirwo kanyamu ugakiriki, wathi social media watumirwo kanyamu ugakiriki, wekirwo grupu-ini ni andu matuma tofisha ugakiriki. He kindu gitagwo phishing na he nyamu twitaga evil droids kana he nyamu ingi twitaga rat no tu ina meaning nyingi no ito remote administrative tool and kolegi twitaga trojans. Kanyamu ko gutumirwo akahihinya gakuingira thimu-ini yaku ndukamenya
thimu niguo kaume no umiteire kana ifomatu kwa twoka mwena wa cyber security ila we mundu kiumbe kana biashara kana haria mundu ari gia na mbere ugitiri waku wa thimu yaku niki wikaga nayo nino wa device mundu no tuthimu tutu ni twitaga aikorwo ndura consume internet huthira thimu ino ya GCM gaka kabambe na gakoge goko-ini ki gwaku oko ina smartphone make sure ina security no make sure wira uria uraruta nduraingira site iria itagirire gutinda Facebook gutinda Twitter gutinda na mwino ngiretwo TikTok gutinda Instagram mundu wa gugwetha na amenya arataria wendete kwariria athondeke account akwa invite marigererio agagutumira ka link ukahihinya wikora ni wikiri ate ni wiyendirie muthikiriria ithuĩ nĩ twakorwo twagũtonyia kũrĩa hau ũretigĩrĩra kũborwo rĩ hau no ho ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩkĩra ũngĩhota kũiga mĩtambo yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũtithio na mbere na kũmatha ũgĩ ũyũ tũcemanio rũciũ gĩthata gĩkĩ niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki Icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku Mũgambo wa mũrĩmi Matho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti menyua maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ kuma rũciaro rwa Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi no tana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance makiria maruto 50,000 a maigirira ni makoretwo magitumirwo mbeca ni thirikari IBC kuga ndĩrĩ na mbeca cia kuigana gugathagania ithurano nini icigo-inĩ ciothe tabarĩra-inĩ otaukuo mũthĩ tũkũmũrĩka ũrĩmi wa macani na makiria gweterera na hekiki arĩrĩ marĩhi ma bonathi makirie kwanĩrĩrwo macio na mangĩ maingĩ Inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe tũgũthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Fidelis Ng'ang'a macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ Cooperative Bank we are you Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra lipstick cia kĩrĩu nĩ njega kuri mũndũ ũgũcimenya wega matte lipstick ciendaga makinya mothe ma kwĩhaka matuĩke nĩ marũmĩrĩrwo nĩ amu no ũhote gũkorwo ũkĩhũthĩra lipstick ĩno yage kuma ĩrĩ njega kana yatũkange waga kũmĩambĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire na rĩu ningĩ ona gũtuĩka nĩ wamĩruta yendagwo ĩkarutwo na ũbacĩrĩri ũgacaria cleanser ya kũruta lipstick ĩno ĩtagwo ya matte nĩgetha nawe ndũgatuĩke nĩ wakorwo waruta wĩra ũtarĩ mũhinyu Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra Eko gito nawe
matigete wina kendo mothe nyumba-inĩ ya baba ukantethe harĩa ũrandigĩte ira ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ithe Ngai waku ũkoragwo na nyĩmbo cia rũrĩrĩ rũrathime gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Kuri karugano kae karwe Suleimani ati akagona mahiga magucogo maharukanaga tondu mari na magego ningĩ ihiga rĩarĩ ngũrani na rĩngĩ na gũgĩtuĩka atĩ kũrĩ ihiga rĩarigaga tondũ rĩtaingĩranaga na mahiga mangĩ akiahe karoma gĩkĩrĩagĩra bata makĩrĩteanĩria na makĩriganĩrwo kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itumwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri thutha wa mĩaka karũndũ karĩ kĩrĩka no nĩgwatigarĩte mwanya ũtathingĩkĩte rekondi ciugaga maiga mothe nĩmacogetwo rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka nĩũndũ ũcio hekarũ ĩgĩikarĩte kũhingũrwo hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo
tokire tunigoko kwa Ngai todo nitorio ketio hamwe na Jesu Kristo na nito hadi tokimera kero kiariri Jesu newe igariria inene riako ine na hekaro dire koginya abarare onawe mwiteketie ndirenda ngumiririe niakuoneire handu thiini wa riri wake inyuĩ ngombo ciakĩgĩrĩro etagwo Flozy John arũrĩtagwo ihiga rĩa koine arwakinya wega thaa ĩmwe hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩ ihinda rĩega rĩa gũkugĩra ũhoro tũgomane mũthenya wa rũciũ twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Kĩnuthia Jenga thĩinĩ wa ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa Health Thursday ũkĩgĩa na mahinda mega rĩu arĩ thaa ĩmwe hwainĩ niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ bye bye mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ Makiria marutwo 50,000 a maigĩrĩra makoretwo magĩtũmĩrwo mbeca nĩ thirikari IEBC kuga ndĩrĩ na mbeca cia kũigana gũthagania ithurano nini icigo-inĩ imwe na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku arĩmi a macani gweterera na hĩkĩkĩ rĩrĩ marĩhi ma bonathi makirie kwanĩrĩrwo The only thing I got yesterday was a letter. Dons do not eat letters. The government and IPCCF have failed to negotiate, register, and implement 2025-2029 CBA. Tondu ithuĩ mbui yakiugo githĩ tũgwĩtĩka mona njĩra ĩrĩa mangĩũrĩra nĩ morĩire ĩno rĩu haha mbere matingĩkĩra ũguo nĩ hahinge ũguo matiga ngari mahota gwĩthara ngari ci haha nĩ hĩu na nduthi nĩ hĩu ndakorire mwaki ũhana tarĩ vetũrũ ya ikio no ti vetũrũ ĩrarĩ mwaki mũnene ndinahota kuokoa mwana ũcio nĩguo ndĩracokire kuga mbui njĩtĩka ibu nĩ mathaa mega ma hwainĩ ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe Fidelis Wang'ang'a mĩhang'o ya mathomo nĩ hotomire mathukuru-inĩ ma university cia mũingĩ bũrũri-inĩ thutha wa arutani kũiga mĩro yao thĩ ũũ nĩ thengia ya thirikari kũroka kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 2 kũrĩa minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba ekũmahoete macoke irathi-inĩ ona arutwo aingĩ arĩa megũthiĩte mathukuru moririo mahũndũke na mĩciĩ Joel Kimani wa Njũgũna atinda akĩrũmanĩrĩra na mũgomo ũyũ ũrĩa ũthaganirio icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Go home and relax. There is no teaching. I just want to see students just going away. No one is coming to teach you. Sawa? Ũguo nĩguo maũndũ matinda university-inĩ ya Nairobi arutwo arĩa megwĩkinyĩtie thukuru-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa mathomo ma ũmũthĩ makĩhũndũrwo na mũciĩ thutha wa mũgomo wa arutani a university kwambĩrĩria. Ndagĩtarĩ Maloba Wekesa nĩ mwandĩki wa UASU rũhonge-inĩ rwa Nairobi. Since the beginning of the year it has been cricket, silent from the government. 7 months later we are telling the government, live to your promise. It took them over 36 months for them to even pen down an agreement with us. But even so, they made sure that it is a horizontal implementation. They denied us yearly increments, which are our right. Na kwa university-inĩ ya Maseno, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a university UASU ndagĩtarĩ Constantine Wasonga nĩ atongoririe arutani a thukuru ũcio mũgomo-inĩ. The only thing I got yesterday was a letter. Dons do not eat letters. The government and IPCCF have failed to negotiate, register, and implement 2025-2029 CBA. That CBA ought to have taken effect from 1st
July 2025. Ndagitari Wasonga augite arutani a university matigocoka wira-ini nginyagia riria mabataro mao mekuhingio ni thirikari. We shall not go back to work unless our 3 demands are met. In total, what I meant, we must get 2.73 billion in our accounts. We must get all the arrears for 2017-2021. Was that? I didn't say you write to me letters. Instead of writing those letters, can you wire the money? And don't just wire 2.73 billion. Wire plus 8.8 billion for 2017-2021. Na kwa university-ini ya Egerton maundu matuma ngurani arutani onao makiga miro yao thi. Benjamin Ruto ni muikariri giti wa UASU ruhonge-ini rwa Egerton. Tunataka CBA arrears yetu 2017-2021. Ya pili kuna 2021-2025 which is 2.73 billion shillings. Maundu matuma ngurani na ma university ma Kisii na Eldoret haria onao arutani akuo marekirie kuiga miro yao thi magikinyiriria matigocokereria wira-ini wao nginyagia riria thirikari igukorwo ikimathikiriria. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Uthuthuria uria ukoretwo ugikwo mathukuru-ini ma muingi uhithuritie kuri na arutwo 50,000 a maigirira mathukuru-ini ma secondary. Na kuringana na mwandiki ministry-ini ya githomo Julius Bitok, ithabu riri no ria mathukuru 17,000 tu hari mathukuru 32,000. Ede Bitok augete gukinyeria riu matire marakurana kana kuri na ginya mathukuru ma maigirira oriri utwiria uyu urathie na mbere. Mwandiki witu Sam Njuguna ageithirania ici. Arutani anene a mathukuru ma muingi makoretwo magitetia ikinya ria thirikari gucerithagiria igai riria rigayagirwo o murutwo kuri mathukuru maya kana nirio capitation. Aingi ao magicungiririo ni nginyagia kuhundura arutwo micii. Ede kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Julius Bitok, thutha wa kumbuka kwa riboti cia arutwo a maigirira maracungiriirio guthurima weru ndari cia arutwo na gukinyiria riu gugikurikana mathukuru ma thekondarĩ mari na arutwo a maigirira 50,000. Ede Bitok akiuga matire marakurana wega kana kuri na mathukuru ma maigirira. We have found that more than 1,000 so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall not many other. So far, in secondary, we have discovered that the numbers are not agreed, so to speak. There are quite a number of students who have been put in secondary. Oho mwandiki umukaru ni ekorire haceke ari mbere ya kamiti ya bunge igi githomo thutha wa ambunge kumuthingiriria ataririe gitumi gia thirikari gucerithagiria igai riu. Bitok akiranira thutha wa uthurimi wa ndari icio cia arutwo mathukuru-ini gutirihwo kigina kiu ni gigakorwo gitumitwo mathukuru-ini gugikinyiria muthi wa gatano kiumia giki. If you look at the schools, we have been able to disburse to more than 5,500 secondary schools out of 9,000. And we have also been able to disburse to almost 5,400 junior and 5,100 of the junior schools. That brings the number to around 17,000 by last week on Friday. Oho ambunge no mendire gutaukwo ni ciĩgie kigina kiria giathukiirwo mubango wa kwagirithia mathukuru matiganite na ni thutha wa Bitok kuremwo gutariria ni mathukuru mariku magunikire na mubango ucio. Uge wa Bitok gukinyiriria miako ya laboratory cia science irakinyiria 1,600 ni ugakorwo utirihetwo kiambiriria-ini kia mwaka ukite ukinyirurio ni ambunge a kamiti iyo. Ona thengia ya mathingithi maria marathingithia ruhonge ruru rwa githomo, Bitok eraniire ni mehotorete gutigira ruhonge ruru ni rwehanda. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Kuri na uhotekeku ithurano imwe nini na iria irarĩrĩirio tariki 27 mweri wa 11 ciage kuhanika kumana na ukunderu wa mbeca. Ni kuringana na kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC, murugamiriri munene Marjan Hussein Marjan akiuga ithurano nini cia icigo 8 nicio ire hatikaine.
augite gukinyeria riu thirikari hotete kurugamirira o ithurano nini 16 iri kuhuthira muigana wa ciringi milioni 788 magitigwo na ihoro ria ciringi bilioni 258 ni Jathani Kamau nake urahinyeci akeria mbere ya kamiti ya bunge ya bururi ya guthurima mahuthiro ma mbeca cia muingi Marjan uria uma hamwe na mwikari giti wa IEBC Erasta Dedung Ethacon agute gukinyeria riu matire maramukira ciringi milioni 258 cia kwata gukinyeria ithurano nini 24 kuringana na Marjan ithurano icio citanyetwo kuhuthira makiria ma ciringi bilioni 1 no mamukirite ciringi milioni 788. The ones that are funded are 16, and the total budget for those 16 violations is 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1,046 million for the purpose of violation. Which criteria were you using to select those that are funded and those that you are going to wait? We are carrying out all of them because they had already funded us for 16. Oh. But as we speak now, there are those new ones that had not been funded. Murugamiri wa IEBC ugite mathire maya mahota kuhinga mihango ya kuharira ithurano kinene giukite kuna mena thire wa nyitami aria manyitanagira nao. Marjan ugite maretio mathire ma muigana wa ciringi bilioni 3 kuria ona thenge okorwo magibanga budget ya mahuthiro mao. Ministry ya kigana ni ikoretwo ikirega kurekeria mbeca ciao riu IEBC ikiuria bunge kuingirira gatagati. So obviously CEO is clearly stating that IEBC is unable to pay the pending bills. This matter requires your wisdom to help us even to survive in the next election, because I'm foreseeing problems with the creditors who have offered services to us, but we are unable to pay them. Mwena wake Ethacon negwete nimeharirie gukineria ithurano icio nini na njira ya uma na warakania akiuga cigukorwo cirige cicio kia githurano kinene kia mwaka wa 2027. Ningi negwete mihango ya kwandikithia ikia kura milioni 3 na 300,000 ikambiria tariki 29 mweri uyu wa kenda. The challenges that we must admit is the timelines we are faced with, even for by-elections, vis-a-vis the level of preparation and the resources needed. There is the issue of allocating the funds, but also the flow of the funds to IEBC from the exchequer for us to execute the activities. So we believe that we will give Kenyans a very good by-election as a test run to 2027 general election. Ni acokete kauga matiri maratua matua kana ni gukorwo na ucenjia wa mihaka ya wadi na cigo cia ubunge mbere ya githurano kinene giukite akiuga ni mekuruta mwerekero ucio ica ikuhi. Gerifa Watara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Tukiuma guku mucii wa Nairobi tuthie mwena wa gicua-ini kuria mutongoria wa bururi William Ruto oritie a Kenya kwaga kuhahithio ni ateti a mung'ethaniro aria marahura thirikari. Aritie hindi ya kuhingura giceceni kia mugithi wa tene kia MGR Mombasa akiuga thirikari yake ni heanite gutambia tabarira cia ukuria bururi-ini guothe. Ni mwandiki witu gicua-ini Francis Madi uri na ici. Icera ria mutongoria wa bururi mwena wa gicua-ini ririkireire giceceni kia mugithi kia Mombasa town kuria aruguririe utungata wa mugithi uyu kuma Mombasa town nginya ceceni-ini ya SGR ya Miritini. With this new service, journeys will be faster, safer and more predictable. It will cut commuter time between Mombasa and the SGR terminal, reduce road gridlocks, lower accidents and costs, and provide residents and visitors with a modern, affordable and reliable transport and travel option. Thiini wa igongona riri mutongoria wa bururi agitangatha mubango wa thirikari kwararamia gicukiro kia meri kia Mombasa, mubango uria oigite ukwambiriria ica ikuhi. Atongoria aria megwikinyitie igongona-ini riri makihinyiriria bata wa utungata kuri muingi. The people have patience, and that patience will only be paid by us being able to deliver for those people. They will forget that pain that they went through during that time of being patient, but they will never forgive you for not being able to deliver. Zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa. Sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya ya jimbo la Pwani. Si ni kweli? Sasa pendapo wema ulipo nini? Pendapo wema ulipo nini? Na mimi pia nataka niwaeleze wana Mombasa ya kwamba mbali na kuunganisha sehemu hii na terminus ya SGR, vile vile nimeeleza waziri na railways waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. Mutongoria wa bururi ni athiete na mbere na kumenereria ang'etheri ake akiuga matire na undu marekira a Kenya. Kuna wachache ambao hawana imani na taifa letu, hawana imani na uwezo wetu, hawana imani na mipango yetu,
mimi ninawaeleza wale, please, mtupatie nafasi. Wacheni mambo ya kutukana na kudharau taifa letu. Hatuna taifa lingine, na hii taifa letu la Kenya, tukifanya kazi kwa pamoja, tunaweza kuondoa taifa letu la Kenya. Mutongoria wa bururi arikiriirie icera riake mwena wa Gicoi-ini na kuheana taito cia migunda gicigo-ini kia ubunge gia Changamwe, kuria thutha ucio hacokire guthurima waki wa barabara mwena wa Jomvu na waki wa nyumba cia kiriu mwena wa VOK gicigo-ini kia ubunge kia Nyali. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicoi-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi. Reke riu tugukire riboti ira tugukorwo tukiaririria thiini wa tabarira yota ukuhwa-ini wa umuthi na umuthi tugukorwo tukimurika we murimi wa macani. Na ni ati arimi a macani guku bururi-ini metereire na kinyi marihi ma bonathi iria iheanagwo mweri-ini wa 10. Na arimi maugite mari na mwihoko ati marihi ma rita riri ni megukorwo mari iguru gukira miaka ya na hau kabere. Na kuringana na mutaratara uria wiriga kurutwo ni ruhonge ruria ruramataga thuguri ya cai bururi-ini KTDA, marihi maya matanyite kwambiriria kwanirirwo kiumia giukite thiini wa ithei imwe guku bururi-ini. Ende ni marihi maroka riri kuri na nganja kuona gukoretwo na uingi wa macani thoko-ini ya munada ya Mombasa, maria makoretwo mahuranireire kuria mamilioni ma tani cia macani marakoretwo matendetio kwa ihinda iraya. Victor Kinuthia ni aratariria. Mweri-ini wa 10 niguo arimi a macani guku bururi-ini aria merungu rwa KTDA matanyitwo gukorwo makiamukira marihi ma bonathi. Muikariri giti wa KTDA bururi-ini Chege Kirundi augite thirikari ikoretwo muhari-ini wa mbere kugacirithia thoko cia kimabũrũri kuria macani mendagio. Gwetha thoko nja cia macani ni turutite wira munene tondu riu makiria ta Orthodox aguri ni mokite na namba nene. Riu na macani tutirahota guthia kuringana na market ira igana muthenya wa muthi. Koguo ni tuthiete na mbere gwetha kundu kungi kweru. No na arimi magietagirira bonathi iyo na kinyi kuri no hotekeku marihi ma mwaka uyu maya gukorwo me manini gukira maria mamukirire mwaka muthiru, kuona mendirie macani manini o hamwe na ngarama gukorwo iri iguru ya fertilizer na ya guthia macani na kumakua. Thirikari ina wira munene muno yagini kuruta na nirageria muno thirikari ino njeru tondu kuria twendagia macani ni gukoragwo na magoti mekagirwo makagiria twendie cai witu ku raithi ni thirikari cia kuria kungi. Wira ucio ni wa thirikari kuona ati tariffs iria ciekiritwo mwena ucio na duty ni cianyihanyihio, na riu ni rihoya inene ingioria thirikari kiderie na ihuthire thiini wa Ministry ya Foreign Affairs nigetha wira ucio uhotekeke thirikari gwa thirikari. No na kuri uguo kwina matinga mekuriha arimi marihi ma iguru angikorwo ni megukorwo matuite macani ma grade ya iguru na maretikirika thoko-ini cia kimabũrũri. Riu ni turarigwo kana ni macani maingihite tondu manakorwo ku me maingi na tutire twakorwo na maundu ta maya. Riu arimi moritie thirikari kuguithia ngarama ya uturo kuona marihi maya mangenyiha matigukorwo na wiki o tiga gucoka mabengi-ini na sako kuoya ngombo makiria torio tuire wi mutugo. Arimi maturaga mekirite ngoni ya ndaruku handire murimi na mbeca arimi mena thina muingi muno. Ni twahotaga guthomithia ciana na tutiakombaga maroni ta riu ni tondu riu ni tuthinikite muno. Riu tuyoire na makombo tani ndirarigwo uria ngariha mbeca icio. Atumia ni morire ni gukomba roni tutituragia atumia ni roni tutakihota kuriho na riu bengi tukiriho na ruo kurihwo mbeca nju nacio mbeca iria nini mekurihwo moritio gucirama ta uria kwagiriire niguo ikorwo irio no teithio kurio. Ni gwenda kuuga na kuhoya arimi mwimenyerete ire tuturoka na nguite hwana thua turoha mucibuga agatagati tukiohia mbeca icio citu amenyererwo muno tutikae gute micii ni undu wa turendi tuturoka ni undu wa kigo bonus. Tungihoya gitwe cai to mati tutwithagia mutikamahe mweke wona mundu uroka gukwira switi umenyere switi ya muhuko waku ti ya gukwenda. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ni ngatho Victor. Na haya murimi Detoni wa Kimeigwa ni weyo ica ikuhi ni gukorwo ukiamukira riboti igie marihi ma bonathi kuma kuri githii giaku we murimi wa macani kaunti-ini ya Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga na Embu. Niwe gwenda gukorwo ngiaraniria nawe hwaini wa umuthi ndiwe matanya maku ni mariku na no nyende umenyithie hihi wendagia cai waku githii-ini kiriku mwaka muthiru mwamukirire bonathi ya mbeca cigana na hihi mwaka uyu muratanya ni mugukorwo mukiamukira bonathi
ĩigana atia. Nĩwona twakĩrĩkia mohoro tũgũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ ĩyo. Ĩndĩ rĩu reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Ngong'u, na kana ka ũkũrũ wa mĩaka 2 nĩ kahire nyũmba-inĩ nginya gũkua gĩcagi-inĩ kĩa Mathare Ngong'u thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kajiado ya rũgongo rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana ciana 2 iratigĩtwo nyũmba cirĩ nyika nĩ nyina, kamwe gagĩtorio nĩ mwaki ũyũ. Wacuka Wakĩarie nĩ wori na ici cia kĩeha. Mbica cia matigari ma indo cia nyũmba nĩ ciratũnyita ũgeni mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Mathare Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina nyũmba ĩno hwaĩ wa ira. Saa 5 na kuanza kwake tulishindwa imetokea wapi moto. Nilikuta moto imewaka vibaya, nikajaribu kusaidia, nikashindwa kabisa. Gacagaca-inĩ ĩyo kahĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 2 nĩ gatoretio nĩ mwaki ũyũ, na kũringana na aikari gũkũ mageria mao ma gũkahonokia nĩ mararingire ihiga. Kĩrĩa tũracokire gũkinya hau tũrokire tũrakora already mwaki nĩ ũkĩrĩte gĩkĩro gĩa atĩ ona tutiramenya gwĩkana thĩinĩ, tũracokire kũmenya gwĩkana thĩinĩ twaigua kana karĩa karaumĩte kwĩtana gakiuga gwĩkana gatigirwo nyũmba thĩinĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩkirie kũhoria mwaki nĩguo kana karonekire na koneka already kararĩ gakĩri mwaki ũrarĩ mũkĩru, koguo gatingĩrahotire kũhonokio keha ke life. Mwana arokire aranjĩta tata ũka wĩke atĩa woe mwana nyũmba ũke wone mwaki ũrĩa wakanĩte gũkũ nyũmba. Niĩ rĩrĩa ndĩraumagarire nja ndakorire mwaki ũhana tarĩ vetũrũ ya ikio, no ti vetũrũ, ĩrarĩ mwaki mũnene, ndinahota guokoa mwana ũcio, nĩguo ndĩracokire kuga mbui njĩtĩka ibu. Kũrerĩkana ciana 2 iratigĩtwo nyũmba irĩ cio ike, nyina akiuga ararĩ nduka na mwaki warĩrĩmbũka, kana kamwe karahota gwĩthara na kũmenyithia aikari. Sikuwa na pesa kununua mafuta, nikaenda nikanunua kando na nikaacha kando kwa nyumba na watoto wangu 2. Sasa sijui ni nini ili happen, juu nilikuwa nimefika ngambo ile. Sasa nikasikia watu wanapiga nduru moto. Sasa kukuja nilikuta moto imejaa, nikashindwa venye neza saidia mtoto wangu juu mdogo alikuwa amelala. Mũingĩ ukiuga nĩ maũndũ na ũrebi. Nĩ wega aciari magakoragwo atĩ ona mũndũ akorwo ndarĩ hakuhĩ akati make sure hena andũ maramũrorera ciana kana hena mũndũ wĩ responsible na mũciĩ wake, tondũ ciana icio nĩ nini matingĩhota gũteithania kũngĩgĩa disaster. Ya kĩingĩ gũkũ Mathare ĩno nĩ Sang'a, tondũ ũngĩkorwo ti Sang'a ũyũ mwana ndangĩakua, tondũ nyina ũguo arathire aratũngana na arata arero ikara thĩ ngũgũrĩre kĩbaũ au na hau no araikarire. Jamani, tupunguzeni pombe ya Mathare, hii natumaliza, tutaisha. Mwĩrĩ wa kana kau ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya Ngong'u. Ngĩribotera Inooro FM kuma Mathare Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngĩtwo Wacuka Wakĩarie. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Thirikari rĩu nĩ ĩthingatĩtwo kũrũmĩrĩra watho ĩgĩtabania waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ na kwaga kwagĩra kĩene mĩgũnda ya andũ kĩũmbe na gũkorwo ĩgĩtabania waki ũcio mĩgũnda-inĩ yao kĩa hinya. No ciakwo kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ndũngĩgĩaka kũndũ kwene atĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ waka nyũmba thĩinĩ wa Gatundu. Nĩ ciakwo correctly na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo mekwo na njĩra njega. Kũ-differentiate gĩthaka gĩa thirikari na kĩa mũndũ binafsi, tondũ ũrĩa ingĩhoya nĩ hatikanagie mũndũ ũngĩ gwake gũkũingĩrwo ũrĩa gũkũ gwitũ kũraingĩrirwo na gũgathũkio, na nĩ andũ matekwenda gũthikĩrĩria. Ona wamera ona waruta maratathi matikwenda kũmenya ũhoro wa maratathi, na nĩ ũraruta title ndĩngĩtuĩka karatathi. Mayamũkĩte rĩrĩ igoti mwena wa Gatundu ya mũhuro rĩambĩte kũrũgamia waki wa nyũmba icio cia thogora wa thĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe wa mũigana wa ĩka 2.4. Kiria na njĩra nene mũno, tondũ thĩinĩ wa mũgũnda waku nĩ wakĩingĩra mũgũnda waku akora andũ maraingĩra mũgũnda waku, na wamera mũgũnda nĩ ũrĩ mwene matirenda kũigua, ona wakĩgwe na kĩha tondũ rĩu agĩkorwo mũgũnda waku nĩ ũkĩingĩra mũndũ na eka maũndũ marĩa mothe kwenda gwĩka gũthũkangia indo ciaku na ndaragĩtigĩra rĩ ndũgĩkĩra kũmako nawe. Ndeto Kĩmũrutio kuma Gatundu ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aikari a matũra ma Gĩthima na Komo no mathiĩte na mbere na gũcakaya kumana na gũthũka gwa barabara iria marauga cithũkaga kumana na kũrekererio nĩ arĩa mabatiĩ gũcimenyerera hĩndĩ ĩrĩa rori cia gũkua mahiga Kwale ciagera barabara-inĩ ici. Tondũ twĩna thĩna biũ, in fact kwa ũhoro wa mano hakwa harĩa nyingagĩrĩra ũguo he mũtumia mũkũrũ ũragũire
he ciana iragũire nduthi iratinda ikĩgwa hau tondũ nĩ hathũku biũ. Ũguo kĩndũ gĩtagwo kanjũ kĩehere matige kũrĩhagia mbeca icio ithuĩ tũikare gũtekũrĩhio mbia atĩ rori ĩngĩthũkĩra bara mwene nĩ aramenya egwĩthondekera atarĩ ceci ararĩhio barabara. Rĩu makĩruta mũkana wa kũhingia barabara ici angĩkorwo citigũthondekwo. Atĩ tũgĩkaga tũkahenio tũmũtũ twana haha tũkahenio na rĩu tũrĩmwĩra ohe mũthuri ũgĩ haha mahiga maitũ nĩ gũthira marathira mahiga mathira tukona kĩrĩa gĩa kwĩnyitĩrĩra ĩkorwo mahiga mekuo no tũrũgame matũigue rĩ tũrũgame gatigwo. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Komo, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Andũ a nyũmba mũkuma thĩinĩ wa itũra rĩa Ndifathers thĩinĩ wa wandino ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa Mbunge kĩa Mwea nĩ ũrenda kĩboto kĩa mwana wao gĩkorwo gĩkĩonekana thutha wa gũkorwo mwana wao nĩ akorirwo akĩmundio mwaki nĩ andũ moĩkaine kũrĩa acokire gũtwarwo thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ na kũrĩa arakorirwo akiuma thutha wa gũkorwo arigitĩtwo thutha wa gũkorwo arĩ na mabe manene. Ani Wanjikũ na nĩ andũ moĩkaine na nĩ andũ nginya we mwene aramenya. Nĩ mugĩte andũ makorirwo makĩmũcina nĩ moĩkaine nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maraikio ngono na nĩ mekwenda mbũtũ ya borithi kuma thĩinĩ wa police station ya Wangũrũ makorwo makĩmaikia ngono. Mũndũ abĩtĩria mũndũ kwĩna borithi kana kwĩna aciari arĩa angĩthiĩ kwĩra anakĩaya kĩboto gĩake kĩoneke nĩgetha mũndũ ũngĩ ũreciria ũgu ndageke gu. Ngĩribotera ndeto Kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Ndifathers kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na nĩ ngatho mũno kũrĩ andĩkĩtwo mohoro nĩ twahungura matũra-inĩ ngũrani na twakĩmenya marĩa magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ thaa 1 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 24 ngũcokeria ngatho mũno we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na niĩ na rĩu ngwenda 1 kwa 1 tũkorwo tũkĩrika tabarĩra-inĩ Ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Yes, na hatarĩ nganja rĩu twĩ gĩtiribũ kĩrĩa mũrĩmi wothe wa macani akoragwo etereire mũno makĩria na nĩ ihinda rĩa bonathi. Niĩ ndereirwo kũndũ gũkũragio macani ũguo nĩ njũĩ kĩhinda gĩkĩ kĩa bonathi ũrĩa gĩkoragwo kĩna mwarahũko mũingĩ, gĩkeno kĩingĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Ona kũrĩ ũguo arĩmi no magĩetereire matanamenya kana nĩ gũkena megũkena mambe maigue ũrĩa bonathi ĩgũgĩkorwo ĩgĩũka mwaka ũyũ. Na tũraria ũhoro wa arĩmi kĩndũ 680 arĩa mendagia macani mao thĩinĩ wa rũhonge rwa KTDA. Nĩ twĩtie arĩmi othe a macani mendagia macani mao kũhĩtũkĩra KTDA. Ũguo tũraria ũhoro wa arĩmi arĩa makoragwo makĩendia macani mao gwa KTDA na nĩ ithĩi kĩndũ 77 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na marĩhi ma bonathi makoragwo metereirwo mũno amu nĩmo marĩhi ma kerĩ marĩa arĩmi a macani makoragwo magĩeterera, no nĩmo makoragwo marĩ igũrũ mũno makĩria. In fact mũrĩmi wothe wa macani rĩu agĩtua macani tiga rĩu marĩhi ma o mweri marĩa amũkagĩra marĩa matakoragwo me igũrũ mũno, haha nĩho hihi akoragwo akĩona umithio wa wĩra wake wa mwaka mũgima. Na KTDA nĩ ĩrakoretwo yarekereria mũtaratara wa ũrĩa marĩhi ma megũkorwo makĩanĩrĩrwo na kwĩna ithĩi ikwambia kwanĩrĩra kiumia gĩũkĩte na mũno nĩ ithĩi iria ikoragwo na gũkũ rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley, mwena wa ithũĩro, mwena wa mũhuro na mwena ũcio ũngĩ wa kĩanda. No ithĩi iria tũngiuga cia gĩcigo kĩa Mount Kenya itanyĩtwo kwambĩrĩria gũkanĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri ũyũ gũthiĩ ũguo kũrũga nginyagia mweri wa 10. Twaria ũhoro wa ithĩi ta Rũkũrĩrĩ, Mũngania, Kathangarĩrĩ, Ndũti, Ikũmbĩ, Njũnũ, Makomboki na iria ingĩ ciothe ikoragwo igĩkĩanĩrĩra ũhoro wa macani. Na mwaka mũthiru kũringana na maumĩrĩra kana bonathi ĩrĩa yakorirwo ĩkĩanĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa KTDA, arĩmi nĩ makorirwo makĩrĩhwo mũigana wa ciringi birioni 89 na harĩ ici 21 billion ciarĩ makĩria ma iria mamũkĩrĩte mwaka-inĩ wa 2023. Ũguo na harĩ mbeca ici ciothe ciringi iria ciathire harĩ bonathi nĩ ciringi
56 billion. Nacio 32 billion igikorwo ni iria cirihagwo o mweri nacio bilioni 1 igithie kuri marihi maria moikaine ta dividends na maria makigayanirio thiini wa factory itiganite na mari marihi maria ma iguru muno ma dividend manaheanwo hari history ya ruhonge ruu rwa KTDA. Na nigukoretwo na matanya maingi kuma kuri arimi amwe magekirira nganja marihi ma mwaka uyu wa mbere. Cai uria urakorirwo kigethwo ni uracokire thi o gatena, na wakeri ni ati ngarama ya urimi wa macani ni ikoretwo iri iguru muno noguo arimi aingi makaremererwo na makaremwo ni gukorwo makirima cai wa gikiro kia iguru, tondu ni toi uria cai wa gikiro kia iguru noguo marihi namo makoragwo mega. Oho no tuonete ciringi ya Kenya kigia hinya muno irigithanitio na dola, irigithanitio na mwaka muthiru, na ntoi marihi ma cai marihagwo na dola. Uguo nocio no undu turatanya ni ugukorwo ukihutio ria bonus ya mwaka uyu igukorwo ikirihwo. No hihi undu ungi ukoretwo ukimurikwo na njira nene muno ni ati ni gukoretwo na muhuraniriro munene muno wa macani kuria munanda-ini wa majani wa Mombatha, na makiria ma tani milioni 100 ma macani magakorwo matirendetio kwa ihinda iraihu muno ona gutuika watho ria wa kigirireirie mendio no waregeririo kidogo na macani macio magikihutha no ni undu urakioneka to ngigikorwo ugithingithia bei ya macani ya bonathi ya mwaka uyu ria tanyetwo gukorwo ikianirirwo kwambiriria kiumia giukite guthii uguo nginya mweri-ini wa 10. Na madirector a matinga ma macani matanyitwo gukorwo na cikaro ica ikuhi, na nigetha riu mutaratara ucio wa gukianirira marihi mau ma bonathi ukorwo ukiambiriria. Ona kuri uguo muikarigito wa KTDA muthuri ti Chege Kirundi ni akoretwo na no twamuigua thiini wa mohoro na no tukumuigua ni akoretwo akirira arimi matigakorwo na wagagu, akauga ni he makinya matacukitie ona manyititwo mbaru ni thirikari, uhoro wa gwetha thoko ingi cia macani, uhoro wa gukorwo diversify urimi wa macani nigetha maka introduce macani maria hihi mataramenyeretwo kurihwo gukurio, na akauga macio no makinya maria magitanyitwo gukorwo makigaciria thogori ya cai guku bururi-ini. Ende ithwe no tugukorwo haha tuthikiriirie twi maitho na twi matu, na nigetha riria bonathi gukorwo igikianirirwo tukimenyekana hihi mwaka uyu murimi wa macani ni agukorwo agikenerera guthie kuria thithino yake kana hihi gukorwo gugithia atia. Ende nyambe thome ndumiri cigana ona iria ndiona ndumirwo ni arimi a macani, na nigetha ndakwira kanjira githii kiria wendagia macani mwaka muthiru, mwaka uyu mukirihwo na mbeca cigana bonathi, na matanya maku ma bonathi ya mwaka uyu ni mariku. Utauku Haya, asanti sana. Ni ndirona ni ndumirwo ndumiriri cigano na guku twendagia macani itinga ria nduti marihite na ciringi 52, riu turatanya ciringi 70. Ucio ni muthuri ti John Muthoga kuma kia Matheri kuria Githumu. Ati kuma 52 nginya 70 cio ni ciringi 18 iguru. Haya, John Muthoga ngukihoka na inyu ni mwekireire kio na nigetha mugikorwo muki earn nyongerera iyo. Haya, reke njigwe mundu ngi nake. We are aware that bonus rate will remain minimal. Reason being, we are so-called growers, not farmers. Ucio ni munene wa Karangu kuma Kimunye Tea Factory. Arauga we na mwiho kwa ati marihi ma bonathi ni megukorwo mari iguru, tondu arauga we are so-called growers, not farmers. Na rikorwo muthuri ti munene wa Karangu no akorwo ugithathaura makiria. Riu na ni nyuo mari magakakura gucoka gugathia atia kana ngorono ti nyuo mukorwo mukimicunga haha iguru. Haya, guku mbeca cia macani cingihanwo nini gukira cia mwaka muthiru, ithwe arimi kai no tukorwo hatikaine. Ndungu murimi anjira we endagia macani ku Juno Tea Factory. Juno ikuria mwena wa Gatanga,
Murang'a. Arĩmi a macani mabatie kũrĩhwo wega. Mũnunga Tea Factory tũrahoya kabonathi nĩ gegũkorwo gekegega. Ũcio nake nĩ Kariuki Mũcobi wa Gathambi kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ũyũ nake nĩ mũgo wa Bidan endagia macani make Gacarage Tea Factory. Mwaka mũthiru marĩhirwo ciringi 58, mwaka ũyũ maratanya ciringi 65. Haya no tugacoka haha to nĩ njũĩ manĩrĩra, no tũgũcokereria haha nĩ ũgatwĩra kana nĩ cia kinya icio. Haya, I am a farmer and a worker at Ngere Tea Factory, njĩtagwo Mahinya. Last year twamũkĩrire 62, this year we expect more than 62. Okay, mũndũ wothe aratanya marĩhi mau makorwo makĩambambatĩra, no hihi nĩ tũbatie kwĩyũria nĩ itũmi irĩkũ itũmaga bei ya macani ĩkorwo ĩkĩgacĩra kana ĩgĩkorwo igũrũ. Nĩkĩ gĩtũmaga ona ithĩi imwe irĩhwo marĩhi ma igũrũ gũkĩra ithĩi iria ingĩ? Wa mbere nĩ quality ya macani, na wĩta mũrĩmi nĩ ũbatie kwĩyũria kana hihi nĩ wongereire value harĩ macani maku, na itũmi ingĩ nyingĩ ta iria tũkũhutĩtie, cost ya production, uhoro wa diversification, ona uhoro wa ũrĩa mbeca iracenjania no ũkoragwo ũgĩtũma bei ya macani either ikũrũke kana ĩkorwo ĩkĩambata. John kuma Kaimbaga we arauga atĩrĩrĩ, wasikunywe pombe na ndeciria John araria ndeto ndaigua cigĩtarano thĩinĩ wa rũgano rũrĩa twareherwo nĩ Victor, na ndaigua athuri magĩtarwo tondũ gũtuĩkaga kĩhinda ta gĩkĩ kabonathi kauma nĩ makoragwo makĩhana ta marora mĩciĩ, tondũ kwĩna ageni magenaga icigo iria macani magĩkũragio na magatuĩka ta mangĩhĩngĩca andũ. Ũguo nĩ wega andũ magĩkorwo na ũgĩ na ũigĩrĩrĩki, ona ningĩ magĩtigĩrĩra atĩ andũ arĩa maragĩtemire itemi harĩ gũgĩtua majani na gũtigĩrĩra atĩ bonathi ĩyo nĩ yonekana makĩigue cama wayo, citigagĩtuĩke cigũkĩrĩo nĩ andũ angĩ. Haya, nĩ twaigua mũthuri ti Chege wa Kĩrũndi, ũyũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Kenya yothe, na he mĩario mekwarĩtie na Victor, na nĩyo ngwenda tũcokere na nĩgetha tũigue hihi thũgũrĩ ya macani ĩrũgamĩire ha, nĩgetha ona tũgĩtanya mbeca iria tũgũkorwo tũgĩtanya twĩ ta arĩmi a macani, tũmenye hihi rĩera rĩa macani thoko-inĩ cia kĩmabũrũri rĩhana atĩa, na gũkũ bũrũri hihi tũrekire atĩa mwaka ũyũ tũratanya bonathi. Reke twambe tũigue mĩario ya mũthuri ti Kĩrũndi ĩrĩa mararĩtie na Victor Kĩnuthia. Njĩtagwo Chege wa Kĩrũndi thĩinĩ wa KTDA. Gwetha thoko nja cia macani nĩ tũrutĩte wĩra mũnene, tondũ rĩu makĩria ta Orthodox agũri nĩ mokĩte na namba nene, rĩu na macani tũtirahota gũthĩa kũringana na market ĩrĩa igana. Koguo nĩ tũthiĩte na mbere gwetha kũndũ kũngĩ kwerũ, nĩ mawatho merũ ma wendia wa macani marĩa maringanĩte na mawatho marĩa maraumire merũ ma kwendia indo thĩinĩ wa Africa, harĩa mabũrũri ma Africa marĩendanagĩria indo iria marakũria. Mbere gũtirĩ hathanaga ũguo, kwĩna njĩra njerũ ya gwetha thoko njerũ thĩinĩ wa Africa. Nĩ ngwĩra akũria a macani othe mathiĩ na mbere, tondũ thoko ici igũthiĩ inenehete o ũrĩa andũ marathiĩ makĩingĩhaga. Ngwenda kuuga atĩ thirikari ĩna wĩra mũnene mũno yagĩrĩirwo kũruta, na nĩ ĩrageria mũno thirikari ĩno njerũ, tondũ kũrĩa twendagia macani nĩ gũkoragwo na magoti mekagĩrwo makagiria twendie cai witũ kũu raithi nĩ thirikari cia kũrĩa kũngĩ. Wĩra ũcio nĩ wa thirikari kuona atĩ tariffs iria ciĩkĩrĩtwo mwena ũcio na duty nĩ cianyihanyihio, na rĩu nĩ ihoya inene ingĩũria thirikari kinderie na ihũthĩre thĩinĩ wa Ministry ya Foreign Affairs nĩgetha wĩra ũcio ũhotekeke thirikari gwa thirikari, na ithuĩ akũria tũhote kũruta wĩra. Ĩyo Tea Board no ndĩmĩũrie nayo ĩthiĩ ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo wa gwĩka regulation, na yo factory ĩrute wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta. Haya, ũcio nĩ chairman mũthuri ti Kĩrũndi, na nĩ akorwo akiuga atĩ ohonge tondũ thũgũrĩ ĩno ya macani nĩ ĩmwe ya thũgũrĩ iria ciĩ anyiti itemi aingĩ mũno makĩria. Ambĩrĩria na thirikari, tondũ thirikari nĩyo ĩgĩhotaga gũkorwo ĩkĩnegotiate na mabũrũri mangĩ uhoro nginya wa magoti marĩa magathĩkagĩrwo indo cia kuma bũrũri ta witũ, na nĩ twendagia macani maingĩ mũno nja ya bũrũri. Koguo thirikari nĩyo ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩkĩnegotiate marĩhi mega, na nĩgetha okorwo nĩ magoti magakorwo makĩnyihanyihio. Nĩ ari ũhoro wa Tea Board, nĩ ari ũhoro
wa nginya we murimi na nginya muno makiria factory iria ikiamukagira macani ma arimi. Na ngwiciria kiria ndaigua kiuga ni ati ni marathie makigeragia guthondeka riera ria urimi wa macani na nigetha murimi akorwo agiteithika. No riu ni tugukimenya msema kweli wona twakigua marihi maria megukorwo makianirirwo. Ni ngwenda kuguthuka kuria Murang'a na nigetha tuigue muonere wa arimi a kou. No mbere yo reke thome ndumiriri ingi ciganona kuma kuri we murimi wa macani na nigetha amenye matanya maku. Hihi mwaka uyu urimi wa macani ukoretwo ugigutwara na njira iriku? Utauku wa Ndeto. Haya, uyu ni Kamau arauga endagia cai wake Juno. Na Kamau tuwe guthomete ndumiri yaku tugio thirikari marihi arimi a macani ya thogora mwega twaritwo na 50 watt mwaka muthiru tugioya. Kamau ni tuma nawe. Haya, murimi wa macani angirihwo raithi kana goro mundu atungatite mundu ndungirihwo mundu tatungatite ndangirihwo marihi ma iguru. Ni uhoro wa mana noguo tukugite quality ya majani maku ona no igutua mbeca iria igukorwo igikinyira muhuko waku. Thengio muno muthuri ti muthui wa Wainaina. Guku gwitu twahetwo na 57 na riu turatanya 70. He na kainywe na inywe last Gereti factory last year twahetwo 62, this year we are expecting 70 and above. Ucio ni mundu gwitwo Mukuna Paul. Haya, arimi guku gwitu twamukirite 64 turatanya 65 guthie na iguru. Na ndunakijira githii kiria mukiendagia macani manyu ni kiriku. Haya, reke riu njitikiria twambe tuthie mweko imwe nginya kuria mwena wa Murang'a tondu ni twenda kumenya arimi ku kana ni mamukirite riboti o ciothe kuma kuri KTD ona kana factory iria mendagia macani na hihi makoretwo magitwarithia atia ni ithei ciao cia macani mwaka uyu tondu ria mutwaranite na githii niko dalili ya gukuonia hihi haria mugukorwo mukirugamira gwakinya ni bonus ya mwaka ucio. Reke tunyitanire na Joseph Wachira na nigetha agiturehere arimi acio. Karibu sana Wachira. Fidelis ni ngatho wi mwena ucio wa studio na nie ndi mwena uyu wa keri ndi mwena wa Kigumo na guku ngunyitanira na akuria kana arimi eri a macani na aya eri ni andu ethi ririkana urimi ni uthiete oguo nginya ukihimbagirio ni andu ethi na tukiingira imwe kwa imwe ndereti-ini ya muthenya wa umuthi ndina Julius Mwaura o hamwe na Joseph Kifugi ayeri maumite guku Kigumo. Nyanjie nawe Mwaura ukinjire hihi murerigirira bonus ya mbeca cigana mwaka uyu? Thengio Wachira, last year twarihitwo na ciringi 62 no ungerora mwaka uyu ungerora itinga ria makombo kiria tukoretwo tugiperform kuria uguo auction-ini turarange namba 10 na kindu hamwe na matinga ma ikumbi na gacarage. Riu ni ngiurio ndirona ndioi tondu hii ma director na financial experts nio hii mangikorwo membeta this no projection yakwa ndarora ndirona mwaka uyu mbeca igikinya haria ciakinyite. Ngiuka kuri we Kifugi, he uhoro wothe hihi gukinyiria riu muhetwo ni matinga manyu ma KTDA kana tura expect kilo imwe ya macani bonus ino irauma ni kuma ciringi 55 guthie na iguru. Kiu nikio giko gikeno gitu na tutire turona any communication from the KTDA kana githii kio kiene no utanathie kuraihu muno ni tugukorwo na mucemanio uria ugwitagwo wa committee members na ucio niguo ungihota kuheana communication to the farmers. Na guka ni uria matinga maya marakorirwo makihando cai wanyu kana makimugereria mutaratara-ini wa uguri wa macani mwaka uyu ni muraiguire mwiganira? Ni ndikuga ni njiganire kuringana na performance iria ikoretwo kuria uguo at the auction. Ukaigwa macani ni maikarire muno auction-ini matekugurwo. The other one ukona namba
maitũ kũringana na ũrĩa rĩngĩ tũkoraga nĩ tũratongoria twĩ harĩa top 10 ũkaigua rĩu twĩ below top 10. Mũtarĩre wa bonus kũringana na inyuĩ nĩ muonaga wĩna umĩranu? Kũringana na macani ũrĩa makoragwo mahana, thoko ya macani nĩ yonanagio every Tuesday, na koguo mũndũ ũngĩkorwo wĩ makini, mũrĩmi wothe wĩ makini nĩ akoragwo akĩgeria gũpropagate kana KTDA kana na gĩthĩi nĩ kĩrageria gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki kana kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ transparency, na koguo na bonus ĩkiuma mũndũ nĩ gũkorwo na average ya ũrĩa mũndũ angĩ expect kana gũkorwo gũkĩhana. Rĩmwe nĩ hakoragwo na gap nene mũno tondũ tũtikĩragwo rĩngĩ marũni maigana ũũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩhwo, expenditure itũ ĩrarĩ ũũ. Na hihi nakuo guoka nĩ kĩrĩera rĩera mwaka ũyũ rĩrahanaga tena nĩ rĩrarĩ rĩega kũrĩ cai? Guoka nĩ ũhoro wa weather, gũtikoretwo na mbura ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo ũngĩrora ona auction-inĩ ya macani, kilo iria ciendirio 2024 nĩ ciakinyĩte metric tons 600,000 na mwaka ũyũ ciĩ 500,000 ma kĩndũ 60. He maũndũ marĩa macani mabataraga na kinyi kwanjia bataraitha, gũthiĩ gũceha, kũrĩmĩra gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Hihi nĩ maũndũ mũrahotire gũkorwo mũgĩkinyanĩria mwaka-inĩ ũyũ? Kĩbugi, ndikĩũĩ nawe woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro-inĩ ũyũ? Thumu ũrĩa ũbatiĩ kuonwo mweri wa 6 rita rĩ tũtinawona, na koguo ĩkanyihanyihia the quantity ya macani na quality ya macani. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kĩndũ ta pruning services kana gũceha macani, gĩthĩi ta gĩa gũkũ gwitũ Gacharage Tea Factory nĩ tũkoragwo na pruning machines, no nĩ very limited, nĩ nini tingĩhota gũcover andũ othe, na andũ arĩa bado arĩa mekaga pruning, arĩa macehaga macani bado matiturĩinĩtwo andũ a kũigana. Nĩ ngatho Kĩbugi, mwena Mwaũra kuma mwena wa Kĩgumo na Fidelis. Ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ ngũcokerie Mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengiũ mũno Wachira mwena Kĩbugi na Mwaũra, na nĩ arĩmi metaũkĩtwo mũno na magataũkwo nĩ mũtaratara wa thũgũrĩ ya macani kuma harĩa mũgũnda-inĩ gũthiĩ ũguo nginya factory na gũcoka gũthiĩ ũguo nginya thoko-inĩ ya auction, na ndaigua matakĩrĩ na mwĩhoko mũno wa bei njega ya bonus kumana na itũmi iria magĩkorwo magĩtũhe, na kĩrĩa tũgwĩka no gũgĩeterera na nĩgetha bonus yakĩanĩrĩrwo mweri ũyũ tũraingĩra, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenye harĩa tũkĩrũgamĩire na tũkĩmenye hihi mathabu mau ũrĩa megũgĩkorwo magĩkwo. Njokie ngatho mũno makĩria kũrĩ we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya hwainĩ wa ũmũthĩ, na ngotho ingĩ cia mwanya njokeria ndĩkĩtwo mohoro Wachira na Victor. Producer kwa hwainĩ wa ũmũthĩ auma mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njero.